Mwathani nyanjiraga Yawa gutorania Uea Nabonewe Hosana Hosana we Ngaiwa Kwale igulu Nizawa Jigwereire Baba Mugeto Mamorogwa Uiwegawa Kwanduigai Baba Utuma Ngaonoka Nikyo ikuioka Tagame Iniye Aitirwa Oniudo wakwa Uiye Venana Osana Ngaiwa Wawe igulu Nizawa Jigwereire Baba Mugeto Mamorogwa Iona korwo ndikionje Mwathani nyanjiraga Inyawa gutarania Uea Nabonewe Hosana Hosana we Ngaiwa Kwale igulu Nizawa Jigwereire Mugeto Mamorogwa Gutire Ngai ungi tawe Gutire tawe Gutire Ngai ungi tawe Gutire Ngai ungi tawe Gutire Ngai ungi tawe Gutire ungi tawe Gutire Ngai ungi tawe Gutire Ngai ungi tawe Gutire Inya toshio waku Gutire Toshio waku Gutire Inya toshio waku Gutire Inya toshio waku Hakuna Mungu kama wewe Hakuna kama wewe Hakuna Mungu kama wewe Hakuna Mungu kama wewe Hakuna Baba kama wewe Hakuna kama wewe Hakuna Baba kama wewe Hakuna Baba kama wewe Hakuna nguvu kama zako Hakuna kama zako Hakuna nguvu kama zako Hakuna nguvu kama moyo Tonduri Bude
na tondu ri munene Ngai wakwa na ningĩ uri mũigua tha ndũgatũtige ũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩtwaigana tondũ rĩ mũnene Ngai witũ na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani twahoya nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩtwaigana tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũnene mũno mũno wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtwakwambara ria na igũrũ mũno Jehova nĩtwakwambararia mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtwakwambararia rũciinĩ rwega nĩtwakwambararia Jehova nĩtwakwambararia mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtwagũtũgĩria Baba nĩtwagũtũgĩria Jehova nĩtwagũtũgĩria mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũnene Mwathani wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtwagũtũgĩria Ngai witũ nĩtwagũtũgĩria Jehova nĩtwagũtũgĩria mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtwagũtũgĩria Jehova nĩtwagũtũgĩria mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtwakwambararia rũciinĩ rwega nĩtwakwambararia Jehova nĩtwakwambararia mawĩko maku nĩ manene Jehovah, you are the mighty God. You are the mighty God. Jehovah, you are the mighty God. Jehovah, you are the mighty God. Jehovah, nitwagutugiria muno Ngai. Thengio ni tondu wa uhoti waku na utana waku muingi Mwathani. We uturingaringaga rucini ugatuhe mihomo hatari marihi. Nitwagucokeria ngatho rucini rwa umuthi. Amukira riri na gitio ni tondu ni ciaku Mwathani. Uikaraire giti-ini giaku kia unene turi guku thi niturakwambararia. Tukauga gutire Ngai ungi oro tiga we Mwathani. Niturenda kuingira tabarĩra-inĩ itũ ya cama wa wendo Mwathani. Nĩtũhoya tũteithie mũthamaki mwega. Reke roho waku mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ na weroreria itũ mũthamaki mwega. Nĩndameteria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkĩambĩrĩria reke ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũtingĩhota ũtarĩ ho Mwathani, na nĩkĩo tũragwĩta mũthamaki mwega. Ũtũhumbe riri waku Ngai na kibali gĩaku gĩkorwo kĩrĩ igũrũ wa witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩĩa tondũ ũrĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogoocwo
arogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Nĩ thengio mũno Kĩbo TV muthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ na nĩ tũkire nĩgetha tũkũrehere ũhoro ũrĩa ũtaragio kũndũ kũingĩ, no ithuĩ nĩ twĩrutĩire nĩgetha tũkũmenyithie muthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩhiko kana andũ arĩ mendaine matũragio nĩ tondũ wa gũtĩana na gũthikanĩrĩria. Na nĩkĩo tũrĩ gũkũ muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ no ũkorwo wĩyũragia mathĩna maraingĩha nĩkĩ gwaku ona kana ruo rũraingĩha nĩkĩ gwaku, no muthenya wa ũmũthĩ ndĩna andũ arĩa makwĩraga ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũikara nĩgetha gwaku gũgĩikare wega. Na kĩrĩa kĩngenagia kĩa andũ aya nĩ atĩ mokaga mũtumia na mũthuri. Koguo andũ aya mokaga gũkũ kũmuonereria atĩ andũ no maikaranie ona mĩaka mĩingĩ na marĩ na wendo. Ũndũ wa mbere nĩ gũtĩana, ũndũ wa kerĩ nĩ gwathĩkanĩra, ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩhokana. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arakĩenda. Ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa FB-inĩ citũ, kũu nĩkuo ngũtũmaga oro kaingĩ ngakwĩra wakinya kũrĩa nĩ kũborũ. Warĩkia gũtũborũ share andũ maigana ona maigue sawa idole gĩkĩ kiugaga atĩ you have right ũrĩa tũreka. Ngai wa mwĩra kũrathime ũcoke ũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũcio ngũtũmaga ndĩnyihĩtie kũrĩa ũgũ-search Sky Cable TV Kenya. Ndũkariganĩrwo nĩ gwĩkĩra Kenya, rũri rwitũ nĩ rwa Purple Sky ya Purple. Koguo athiĩ kũrĩa nakuo nĩ gũ-subscribe ũsubscribe-aga. Warĩkia gũ-subscribe Ngai wa mwĩra kũrathime na gwĩke wega. Nĩ tũĩ ũrĩ mĩtambo-inĩ na already nĩ ndĩrona nĩ mũingĩrĩte na njĩra nene. Ngai wa mwĩra mũrathime nĩ tondũ wa gwetagĩrĩra gĩbindi gĩkĩ gĩa cama wa wendo na nĩguo ũkĩagĩte. Ndĩrenda andũ aya a Ngai aya a Ngai matuĩke a kũmũgeithia na nĩgetha maũndũ makorwo me very tutawapeleka na rieng kabisa. Yeah, karibuni sana. Thank you. Nimewakaribisha. Asante sana. Who will start and who will start today? Tonenie mutweri. Wakwari. Ndukire Kenya njĩrĩrie. Ajia munene. Mwathani arogocwo. Amen. Mwĩroreri witũ wa Sky Cable TV nĩ twakũnyitwo ũgeni na nĩ twagũkaribisha o hau ũrĩ. Wandĩkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ rĩu. Mwĩre ndungata cia Ngai nĩ cioka nĩgetha tũruge ici cia mĩciĩ na nĩgetha tũheane ũhoro gĩtaũ tũtekũhithĩrĩra na nĩkĩo twĩ haha harĩ ũrĩ wanjĩrĩria naguo auga atĩrĩrĩ mũciĩ nĩkĩ gĩtũma ũkorwo na thĩna. Wa mbere nĩ itĩo ciagire between the husband and wife. Nĩ kwagire itĩo mbere mũkĩikania nĩ ciarĩho no rĩu itĩo nĩ ciagire na rĩu wenda mũciĩ waku ũrũgame cokia gĩtĩo gĩaku, cokerio ũcio ũngĩ gĩtĩo nawe ũcokerio ũcio ũngĩ gĩtĩo na nĩgetha mathĩna ma mĩciĩ mage tondũ gĩtĩo gĩciaraga kũnyararana na kuo kũnyararana gũciaraga maũndũ matarĩ mega moru mairumi ciumaga he kũnyararana na maũndũ maya wona marũmanĩrĩra mũciĩ nĩ waga kũrũgama. Nĩkĩo hagĩire ndigano ya mũthuri na mũtumia ũyũ no ndenda gũkwĩra coka harĩa mbara nginyo gĩtĩo nĩkĩo gĩkuĩte maũndũ maingĩ tondũ gĩtĩo wona gĩoka nĩho gĩgũciara maũndũ megiĩ kwendana na gũkiranĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na itanariganĩrwo ira nĩ tũratirie kũndũ mathiko mwarĩ wa ithe witũ kana gake kahurũkire kũrĩa mwena wa Kĩahuria Juja kũrĩa andũ ega na ingĩ na mendete kĩbindi gĩkĩ. Hau nĩ ndamenyire Sky Cable TV nĩ thiaga tondũ nĩ marakenire twacemania twarĩ kũu na Reverend na nĩ tũratindanirie nao andũ ega andũ endi Ngai na maratwĩra nĩma nĩ tũmuona gwa Sky Cable TV. Ngai amũrathime andũ a Kĩahuria na mũcoka muga nĩ twakinya tondũ nĩ tũramwĩrire nĩ tũkũingĩra ona ũmũthĩ na nĩ njũĩ muoyo nĩ mũkwanjĩrĩria gũtũma na mũrera Rose arĩcera kũu kwĩna mbembe nyingĩ cia mĩtungo. Ngai amũrathime mũciothe ũguo nĩ o matumbu manyamũ mau. Oh my God. Na takĩmakake no kona nĩ kũrĩ mũndũ ũtwaraga gwacungwa nyama akagũra gwake matumbo. Njukana nĩ ũyũ ũguo agatwara gwa gacungwa nyama akagũra kilo kana nuthu akanengera gacungwa no kwĩmuka na ciana ciake akagũra matumbo nuthu agatwara gwake.
Mamuthuri uyu twara gwakunya magacungwa utore matumbo. Riu ni mhingo ya mugarurukano. Itondo riri ke mutumia ucio wakuarie na ciana icio irie nyama wagacungwa twara matumbo ni karete nyama muno kari gani Kenya bedumiri digatonyo ni uhoro yondu twina maundu maingi na mega kuhirio kai gitomwetereire kai kabura matare maraingira na wakamita umwathani arogocwo nituoka ngitondu tukwendete muthikiriria na nitugutwarana pio ndirakwirire ithu tukwaria ciothe icio tutaragia na tukiuga hatire mwana tondu no nginya subscribe. Oh my god no riu nie giakwa ni kiria gia kuma ni kia Britain riu giki kia njugia guku ni kindituhagira. My god riu kigwo nduge atiriri hariria na wire ucio ngeuge ndungata cia Ngai ni ciokire na turia tungatiri twina makanitha tureithagia mwathani arogocwo riu kigwo ndenda kuga atiriri hatire mwana tondu no nginya ugitonye thimu-ini nigetha wike ati ni undu ati unyite Sky Cable TV ogwo giki ogwo nigetha tukiaranirie ici ciorire nicio turaheana ona ikirehire thina urugari uyu ukiagire muthikiriria kai maundu ma mataheire kiundu ni atia kai ona tutaugire hingwe wagiano mahutania tuta nyamonanie mikonyo ni atia kari gari no ni njui wiki ino ni mekite wega ni mekite wega. God bless you. Karibuni sana. Nitomwendete. God bless you. Karibu. Ndakugeithia we mwiroreri wa Sky Cable TV. Ngai agocwo. Amen. Ndetike no ga amen hau uri na ndimonoku Jesu ni mwathani kuma kwirigana na gitire ngora kona kamimenyerera. Ndina thauna kirigiro kia muo. Nitwacoka ringi na nigetha tuthina mbere na kwa kamicii itu nigetha micii rume kwa gutiga kugia na ndigano ciana itige kuria thina cikirigwo baba na mamu nikiki athi na mbere nigetha micii cokanire tondu ucio niguo wendi wa Ngai andu guikara mari hamwe na thayo na kuwetha ucio thayo na kuthingata. Kwa hivyo karibu sana tugithie na mbere na Ngai akurathime. Oh thank you. Heki uria ndaririkana muoritio hindi ri ingi mathaa mathirire mutagicokete kiria kiari ati kwina mundu wi kuraihu mendanite na mundu no ekuraihu yani etagwo atiriri etagwo ndu na githungu distance distant mundu ucio haraihu na kiorio ngiena egugu mangihota kwihoka na ndia meku riu ri undu ria wabatana na wagirire ni kana for one no amenya ona no mukoro mwi hamwe mundu ndari hana na mutire hokana na mwi hamwe na nitahanire bas no mukoro mwi hamwe murauma nyumba hamwe mutaraga nyumba emwe but mutire hamwe niguo na tukiuga hindi wenge ati gitumi kinene kia muthuri na mutumia kana ria mutumia ucio ari muiritu nake muthuri ari mwanake gitumi kire kinene gia tumira manyitane andu ara makoragwo makiingira ihiko-ini makimenya ni atia mareka kindu kia mbere maingiraga ni tondu wa companionship nigetha ihoru rithire na kiu nikio kiragia gitumi kinene kire gia tumire Ngai ombere Adamu Hawa tondu mandiko ma Ngai moigaga atiriri ati akimurora akiona ari na ihoru na nigetha ihoru riri rithire ri ona mundu wa kwaragia nake tondu angiarire na mburi kana ng'ombe kana mbarathi kana bunda ri Ngai akiona amumbire mundu uria mangihanana nake nigetha amwehererie ihoru. Koguo gitumi kinene na kiria kia bata muno kiria gitumaga andu makorwo makiingira kihiko-ini ni njehererio ihoru niguo muthuri uyu agikorwo ari na ihoru na ndakiathire kwaria na nyina nigetha ihoru rithire niguo niguo ihoru ri ni ndimuninaga nyina ndangimunina nyuma itu we wa geci wanyita acirika a kanitha matingimunina ihoru riu hena mundu umwe na ni umwe tu uria unginina ihoru ririku yona muhambatire nikio giatumire Ngai nikio giatumire Ngai ombere Adamu Hawa nigetha muninira ihoru. Koguo ri andu aya magiuka mari hamwe kindu kiria giko gigia bata ni uhoro wa companionship niguo no nyita nigetha ngoro ndina company ndina mundu twinake nyumba turaraniria nake turatheka nake ndirera mathina makwa aranjira mathina make tukahuthaniria mirigo niguo. But nowadays wathi wakora andu me thiini wa nyumba mari nyumba emwe ni mahikanitie maika nginya uhiki wa kanitha angi mena nginya certificate cia kuria kwa DV kana kwa dio kuria manyitithanirio angi ni maikire nginya mohiki ma unduire
no adocio ona menyo bemwe omwe ahana te kayore no ngete rodua but methaini wa nyomba emwe niki tondu odora kora matiraranderia no menyo bemwe kogo ona ne kaba angikiuma kunene agage kunjaririe kunene tondu ngihinyerereka andu aya ari matiranyi hinganiria mabataro mao mara matumire bahikanie no menyo bemwe adocio me hamwe kana matire hamwe bas mwero raya no rio ngi naguo no nakaba gukoro wikura no neiba makimona makiumaja marona he ithe wanjo na nyina wanjo mendanite no gutire kiru ta kiu andu aya ni ukumaka rege ginya gafuria o mundu arugaga na yake andu aya ni ukumaka ginya nguo o mundu ahuraga ciake niguo andu aya ni ukumaka communication yao ni ya SMS cia thimu ciana citiri na school fees niguo muthuri agatuma na M-Pesa kana kaigirira metha-ini kwina micii ihana uguo na atwirora ni njui ni maramenya uguo na no kona thaci kwina mundu uragerera maundu macio thaci turaria haha tondu ni maundu twana tatua ni maundu twana aririria thiini wa tugika maundu ma counseling ni maundu twana na micii-ini magithie na mbere koguo ngwendaga kuga atia muthuri waku gukorwo Dubai na wewe guku Kenya tige tumike iganu giaku we ate umeja yake hiko tondu muthuri ndari kuo na we muthuri we mutumia waku kunene egicagi Murang'a na wewe guku town Nairobi kiu tige tumige akuga ate ni ubati gukorwo kimaja yake hiko tondu hariri ni uramenya pio no mukaguo na kwende mugathie na muonane no korwo mathire Dubai gwetha no ukoro muthuri waku athire kuri athire gwetha agiko ni akwihokete na mukehoka na wihoka kuturari oro wagu oro faithfulness ri na tonda na spirit ya ukoro ena infidelity teini wake ri ego kwihoka na egweterera na kanyira mwiro ucio wake afinge zip nginyarira mukonana mutumia uyu gukorate muthuri kundu kunene iyo ti reason ni he maundu mamwe njugaga na maundu mangi ona ni ngoma wigagirira andu maundu tiri ndiragio ni mwiri ni ndirekwata o mundu ore ugire mundu rawagio ni mwiri ageta Jesu Jesu agoka akahoreria tondu Jesu akana na makufuri mothe tondu Jesu ndendete mehia no ngikugia muno mwiri thie bafu ithambe na mai mahehu na last time tukiuga tiriri no gutei tugire the same ni uramenya ni kuri kindu gitagwo self control na ndakwira no mukoro ona bwe hamwe na muthuri waku no mutire hokara arauma nja kwanja tiga hau arauma murango uyu akaingira uyu agakoma na ciro na agacoka gai ona tikona eka tora igwa ndo maganaga mario buroti umwe ukaigwa muthuri ni yauma wira ni athie wira mutumia akauma haha agathie gwekanda irathomera IT guku tondu muthuri ni athie wira muthuri agicoka mutumia ahurite nginya kanwe ndarumite onaki no me buroti imwe me buroti muno cio maragana nake na muthuri wa mutumia uyu arainuka o muthenya niguo ngiugo gutera kumanisha atiriri maundu mangi ni momagererio self control na self control iyo niyo igiragiriria wagane ona muthuri waku ekuo na agikondo aganaga ekuo ri ona atari kuo ndungiagana tondu wina self control nima ni reke ngwire muhuro uyu wa riua hatiri undu ona omwe joy ufatie gutuma mundu athie akagane ona omwe agikorwo ni uyi Ngai na ni wetigirite Ngai na ni wehete gitio niguo either na muthuri umeja yake hiko we mutumia ndabatie kuma nja yake hiko tondu muthuri ni umane getha wirihirie either na we muthuri utwike ati agando na rugirwo ndona erio hwai kiu tige tumigia kuga ati ndauma nja yake mikawa yeku thi uria mukawa coka inuke ucoke wetane mucemanio wa ciari aku na mwire tu aririria ithina wiha no kiu tige tumike igano gia kuga ati ndathie gwetha kihiki understanding ikota kundugira matumbi ona kio giguthuka kihana mukagu uyu cenjetie koguo thondeka kiria wina kio ariririai menyai thina wanyu haria uri hatiri gitumi kiiganu ona kimwe kia mundu ona haria hangi no anjie reke nigikwire nigetha rutu coke haria ha long distance niguo tondu ndikwenda tule haria twambiriria thiini wa mundu mwanake hari muiritu uria meciria-ini make na kiroto-ini yake angendire kuhikia niguo either akauga ni muthaka mweru muraihu na principles akagweta maundu maria angenda hari muiritu but unfortunately ona muiritu no guo nake akoragwo akienda mwanake ohana ona nona no uria kuri ni atiriri Ngai akinengera mundu mwanake muiritu atuike mutumia na Ngai akinengera muiritu mwanake atuike muthuri Ngai ndakunengeraga kindu complete haya
tacokera angikuregera kindu complete we na kuokora uri uriku we mundu rume wira waku we mutumia ukora uri uriku kina Ngai anengeraga mundu raw material. Raw material ne ndege bishop arega gututariria agitwira te mecukuru ona ithu twe cukuru tonda koraire githomo kiu nikio nie ndathomire gietagwo kia art and craft twera gwatiriri viei muthondeke thani ndikana rogona thani ici ciko ihana ta cia maika citu ndoti ucio mera mai good ne ko cita icio twera gwatiriri muthie mwethe ngatheti mwethe mutu wa ngano na maratathi mangi ma mithemba itiganite tiga ya nylon twathi twetha maratathi macio ri twera gwa muthie mwikire mai mucoke mwikire mutu wa ngano nyitane mucoke muoe thani ya mamu wanyu mugaruranie mukomio na mucoke mumandike mutu ucio na maratathi mau memanyitanu tondu mutu ucio no atuika ngamu na maratathi mumandikirerie thani ne mucoke mwanike nja yo maare murute thani eno riu ya mamu wanyu ugutigwo na thani yaku ira wathondeka muiko twera gututhie githaka tutue miti na muti wathiaga naguo ohana oguo muti wa icembe twakinya cukuru tukerora kumanagia na riu we thikona iria na weria o mundu athondeke muiko arehe haha na twageragia juu chini twethaga macuba ugetha kiria urietha nigetha hote guthondeka muiko out of muti ucio ugathondeka muiko koguo Ngai nake agikunengera mutumia akunaire muiretu a raw material out of that raw material uthondeke muhiki uria wendaga uthondeke mutumia uria wendaga koguo we muthuri uyu mutumia ucio wahikirie tondu we weyuriire ndereire gwaku kia hinya na ni urona ndahana uria wendaga niwe ugwite kumuthondeka uria muhiki uria endaga niguo urenda kiria niwe wagite kumutua kiria wendaga. Do you get me? Yes. We nawe mutumia uyu muthuri ucio urona ukauga ti toyo ndendaga na niguo wamuthekirie na niguo warugire rugiri ukiura ginya no tukuna nyukwa ndamenyirie ukiura ni mawendo nora wamwendete ogwo muthuri ucio waku hana niwe ugwite kigeranio yakaga kuthondeka muthuri uria wendaga good tondu wainuru material na gutire mundu tarihinya muthuri ena hinya wa guthondeka mutumia uria angienda muthuri ukoraga muthuri rege ni ahikia ginya mutumia onyuaga njohi na tondu muthuri uyu ena hinya akagarura mutumia agatiga ginya njohi ukoraga mutumia tondu ena hinya neno hoti wa Ngai na angihoya Ngai ni kumuteithia niguo nie gutire undu ingiuga ate murito Ngai atangihota gucenjia koguo ri thondeka muthuri waku wona muthuri uria wendaga taru rimwe njira muthuri uyu wakwa ngamwira Rigire mwakanjira ndenjo uri hana ate inyenjete uri hana ate ngamenya riu ni tondu kiria ndonete tikio nikio ndenda hari we ri ngamwira we njo ni ngumenya urakenia mundu ngitinie murie heha ni gukwira akwambata kwambia mwenjere kwenja tondu hari uria ndamuonire na uria ndendire na uria ingienda a maintain niguo na kungikinya ni agucenjia ni tuikare tu negotiate twaraniria nake ndimwitikirie nikimwira ruguo wona niki ni hapa na pale sawa na ni nyambirie ku adapt kumumenyera uguo niguo koguo Ngai aheaga mundu raw material urute mutumia uria wendaga hari raw material iyo urute muthuri uria wendaga hari raw material iyo niguo koguo ri gwendaga kuga tiriri andu aya me long distance na ni muthuri na mutumia kana ni mwanake na muiretu no woririe muiretu acoka agithia akiandikwa wira Kakamega nake mwanake we guku Nairobi kana we Murang'a relationship iyo koko ringana na riri mwamebesete kiini niguo meri ya relationship yo yanyure yahanaga atia kiu nikyo kingigiria muiretu agane kuri ari na mwanake agane ekuri ari tondu aiko relationship no yanyu mumebesete thiini wa oma honesty and faithfulness na kuhingukanira ngoro muiretu one ekuri ari onaga nake akamera digithia ikoma ndina mwanake wakwa muthuri agikoro pio abesete relationship yo thiini wa uhoro wa ma na wehokeku tuiretu turiukaga ona tuthaka tukikati wokagira ari mbere yake ari tona akaigwa kuira ngoro akawandigithiai ndina muiretu njetereire niguo tondu nimehokanite niki kingituma umenye mundu thiini wa long distance na wewe kuria uri muraihaniriirie umenye mwi hamwe kana mutiri hamwe thikiriria ungimenya muri hamwe na mundu tondu hindi yothe urabatara gu communicate nake ni mura communicate yagia time good yagia time nawe mundu wa muhurira thimu ndarakurenga na ndarakuhe mathaa
ukimuhurira tiga wakori wakora kwandikitwo wabici niguo no wabici nikuo kire mathama wabici no niona ka message no ukiandikire mundu good onako tutikwaniria ri ka message ndandika ri ukicokerie niguo no ukigua pio wahurira mundu thimu akuya ndo wazaga kuhurira thaicio ukamenya kwi mundu kuu ukamenya kwi mundu karagwo kuu na hau ni ona ndenda gucanura nginya atumia na hiki aria mohenagio ni athuri mena atumia makimwira ati ndire mutumia we wenda kumenya mundu kana na mutumia muhurire thaicio waigua ndanoya umenya aigira nyumba akiraga caira cirigera mukanda kaigwe kihurwo ucio ni mukora wagirire ugakora ngira kira flight mood kana ukiakahoria ukikahurira mundu maita tigare ria mbere no tukiuga reke ni mwaki ugithirire no ate maita maiga no na urahura ukaigwa muere ucio ndoro no yo kaigwa kiaria tena taititwo no waru kana kaigwa gwitakiritwo kingibitagwo Joyce no aragita Kimani bas umenyo ucio ena muka tondu gukuhingisa nigetha muka ecie ni Kimani ura marutaga nake wira haya undu ucio ungi ugikenda kumenyekana mundu ucio fiu muri hamwe agikora ni handu hangithie katiga Dubai haka kamega tiana na Githumo wina ino fiu mutumia uyu ndothie ndobumirira kou umenyeka kwi mundu ciragia thikati kou riu no ukomenya atiri muno horo wa communication cenyu no korwo mbere-ini yo ni arendaga mwaranirie maita maingi na ni endaga mwaranirie ndagika nyingi no thaici ena haraka nginya mugitigane haraka wewe ona mutiana good night my sweetie una sweetie tondu hena ungi uramwita sweetie hau ni ukumenya ati mundu ucio ndari wiki onake oguo noguo arimenya we nduri wiki agikorwo umwiraga ni ukwenda kumenya kuria akoragwo akarega na agakwira ati we no agagubangira ekwenda uthie umenya arenda agubangira nigetha ambe athambie muhiki kana athambie mundurume ucio akoragwo nake ambe acururie mbica tondu no korwo kuri uria urihaga nyumba na henanagia ndari nanyita ni nigetha acoke ambe acururie nginya kila kitu acururia ri riu nigetha acurie ciaku we ugikore maundu meka mano ni kuri andu mekaga urauga wona ni kuri andu nginya mari hiko-ini mutumia athi gicagi muthuri aheragia mbica ciothe nginya cia ciana nigetha muhiki uria ararehe akore ni basara iyo ni noma kweli anything kindu giothe kingionania nyumba no mutumia nginya nyumba rimwe ana arehetiria ita rukungu nigetha gutuike ndiriga guthambio na mutumia arathira ira niguo reke gwe icio tingano ni maundu mekikaga wa magere nginya ni maundu mundu ukite mugaciana kiaga kwi akiriraga tondu ringi athire mwerana ogoka after 1 week niguo kana gathie karwara lemunia ahunduka riu mutumia ararika murango urarahingura ni muhiki na miniskati no gitauro ira wihuraga nayo Ngai kana rĩmwe ũkaingĩra mũrango gatindĩka mũrango tondũ no gwaku rĩ ĩti gwaku waitindĩka mũrango wakwa nĩ hĩndĩ andũ mararĩa keki gwaku nyũmba gĩtanda-inĩ gĩaku iyo nĩ mamwe inatendeka nĩguo macio nĩ maũndũ marekĩka koguo mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ wa long distance na ndendaga mwaranĩrie nake na thimũ nĩ atinatinirie communication ndendaga mwaranĩrie nake mathaa maingĩ nĩguo ona mukiaria nona atamboekete ndo reke ngwira ndo ona thimu-ini ukiaria na mundu nimenya mundu ucio ndarenda mwarie wi mundu mundu ni umenyaga ai mundu mwaririe uria aria ukiararia ni tena ndera kioma andu ni tucenjagia andu ni macenjagia hota kuigwa mundu aura thimu gaete ndera kioma njurite mimero ndio na kugiriria muno ndihuka ndihuka nyendagia thogithi na hindi yo ri gutire mimero yurite gutire mimero yurite ni tondu ahena mundu koguo ri icio ni itumi imwe iria cingituma umenya ati mundu uria wi kuria mana mwi long distance nake ukamenya haha ti hatheru na gikorwo uragerera undu ucio currently ni wega mwikarani na mundu ucio thi mwirane atiriri haha ri tugwika atia na ningi agikorwo we mwanake na muiritu mutihikanitie na uguo niguo maundu mara muragerera imwite murie kana e serious nawe nigetha ukorwo ndari serious nawe ri ki uraruga
Ndoira gukuhora mutakihikanetia kiro gukuhora kuhora nawe umuhorane na ore wethe ni wake hikore ucio ni ndikumwira aruge make nimo magato maruge akirereri ithu tugitarana tutira mundu ume gwake na tutira mundu ikare aya yes riu gwira mundu aume gwake tata ni arare muone murume na mundu ume kihiko-ini na tutimwiraga ikare ni etuire batu akiri make na muciini wake nima mugikuyu ugira atiriri ati muikari mutigiti nari ni wa wikira thamba iriaga na mucie umenyagwo ni murari ti muroki koguo ni ndingimenya mathina maria we uragerera mundu akanagira guoko kuria komei tondu guku kugukorwo nona riu koguo ri nie ndingiuka gukwira ati tondu maundu maria uragerera gukete guteithia ngwira ati ucio muthuri ndakwira ume gwaku na nie wakwa twinake haha ndakwira woikare wakua niguo tugakena tuguka guguthika riu hari gukinya hau ri matua makorwo me maku na Ngai waku namo mandiko ma Ngai maugite ndukanatue matua wi murakaru niguo matua ndukanatue wi murakaru niguo tua matua riria wina thayu oe Ngai akwetha nigetha matua maria ungikorwo ugikinya gutua utue matua ukimenyaga ati ndatua matua ndiramenya ni atia ndireka niguo koguo ri kiuria ngwiciria kikihana uguo ni kiega kiu kia long distance koguo maundu macio ikare ukimenya atiriri haha ri kanda ino gikonda miuri na thimu irario no uri niguo na rikire mwe nginya kaiguaga na mukeni na thimu ni arahingicithania maritwa kuhingicithania okora mutumia wenyere na muthuri na iwe igwa muthuri ni inuka ekiroto ini ukaigua agitana we daina ukamenya bas tondu angikirota tena daina na we ndutagwo daina niguo witagwo Sara teka tucokeria andu me guku guthukire guku maundu ni sawa ngupu ni njui uria uroritie kiuria kiu kia long distance yoka ikuanitie maundu na yundu hari mundu uretwo Eunice Kafura mukipendwa pendekeni muache maliko Kafura gaitu Kafura niko nigo na mundu uragitwo Nash akire mitambo-ini arauga ekuo muno na ni agitite andu aingi muno na mundu uretwo Aji Karo Mrs Sammy that is real life in this 21st generation niguo arakiuga Maradasha Ngai riu ritwa no ria Kenya Maradasha kwagirire muno niguo arakiuga mundu uretwo Nash arauga hi following silently ni mundu Eunice niwe urera Nash he is following silently koguo ni kaundu kau ni karamuingira muno mundu uretwo sisi wenye hatuna unataka sisi wenye hatuna watu tutafanyaje niguo harerwo Mama Kare arauga haha nigutheka nigugikena mundu retwa Lydia Thobe arauga riu ri guku kwagirire Mary Size nindakuona wi mitambo-ini no gutheka uratheka na mundu retwa Kafura aramera kila mtu atag baby wake mokeresoni ya upendo usipotelee chini Kafura itu ni ena kutheka thank you Kafura na Nash no gutheka aratheka mundu retwa Maradash no gutheka aratheka mundu retwa Evangelist Joshua uyu no mamwathani aya ni ataranire no akiona uria andu magikenire Ngai mundu retwo Ise Jerry arauga watching from Gulf kauni naku ni kuraya ni kuraihu kuria kwa Ithiramu kuria kwa Arabu Mary Size arauga anatuwatch akiwa wa Nyandarua Muturi Juma ni mundu areta uka we wa Nyandarua ni uretwa Evangelist Joshua ahingite tumaitho ni gukena aya na ni atwetera mundu retwo Kennedy Bogua Ngai wa muakurathime Eunice Kafura mimi kwanza nisipoambiwa good morning sweetheart na good night baby hiyo vita ni 100%. Wow. Da koigua
Listening while studying ni kuhiyo fio. Kuhiyo ire kuhiyo. No tuthiete wega referend. Ni referend we. We ni referend. Unaka ni bishop. Hallelujah, point taken. Ugo niguo kurathie. Mundu reto evangelist arauga ukai muigwire. Ukaloho jeshi ni ngenu guku mamu. Jeshi ni ngenu mundu retwa Pastor Lawrence Kahonoki arauga oh yes. Na kuratu kamwe atumai. Ni uria gugicacire guku. Ndani kabisa Rose ni ndakuona mundu uragitwa aretwa u Derito Muriuki, Bishop Muriuki arauga he inaitwa maisha ucio ni uria wahikitie mutumia murogi. Mugaga na neto Bishop kurathime mundu wake na ari mitambo-ine na nake guku kuma thaa 9. Oguo muikare mitambo-ine ni ndiramuona muno Ngai wa murathime. Teresa Murage ni ndakuona urauga nimefika. Nice topic. God bless you. Ni ndakuona wendo wa Ngai ni kihiko giture. Ni ndakuona onawe urakiuga uguo Ngai wa murathime. Nice counseling. Ngai wa kurathime ni ndakuona mundu retwo Kajoneto Mbarikiwa arauga kabisa sana ni ndakuona Ngai wa muoyo amurathime na mweke maundu mega. Ni aje kwanza mundu retwo Mary Size arauga ni ndakinya na atwetera andu makiigana na Ngai wa muoyo akurathime. Mundu retwo Mary Kariuki arauga ameni. Ucio ni mutumia wa pastor wa ACK kuria gugwitwo Kabati. Thank you mom, God bless you. Ni shabiki wanyu muno. Mundu retwo Esther Cobra ni ndakuona mitambo-ine. Ngai wa muoyo akurathime. Nimekucheki tena sana. Mundu retwo DJ Pate ndamutiganagĩria rĩo mitambo-ine arauga ni aramwirorera. Ngai wa muoyo amurathime muno. Mundu retwo Shiko Kamitha Rose Teraman Kush Kamitha ni aingerire. Kamitha arauga utige kumugusha. Ndio okirie. Oh my God. Ate mugiraina Ngai mugiraina ciende methiu tondu ni muthenya wa wendo. Hau no amwagucira. Nitugwikira rumwe rwa ndemethio. Mamura tocio witu. Arakwira atiriri muramwaguca ni kuina wose kuna muraikira wendo-ini. By the way hau no atutara. Hau no atuikia handu. By the way. Haiya, kweri turaina cia kuthaka. No riu tukwenda twambe turikire ngetha ndeto ino icomokere ngetha mwathani arie riu ndona twarikira wa Kamitha witu ni ho riu raini iyo yacomokera ni tugicokereria ri tukuina cia wendo ni sana na mbarikiwe sana. Ni ndamuona Ngai wa murathime. Mundu uretwo Dala ni ndakuona. Mwangi Hudson ni ndakuona. Ngai wa akurathime. Good morning good people ni ndamuona. Grace Jega good morning karibuni sana ndamuona. Andu maingirire mokire kireke tuthome thaingi ona niciatuma mitambo ya vega mbegu kuhu iramba gwika ati mundu retwo DJ Patere aroria atiriri kurerwa atia guku ni cia wendo. DJ ni uri mundu guku ni cia wendo no wikare o hau mitambo-ini. Na mundu retwo Evangelist arauga aya ni mokage kaingi ma aya ni mariukaga kaingi. Ngai wa muoyo akurathime. He mundu retwo Phineas Jero Bishop huku leo mambo iko moto sana. Moto. Arera Bishop Gitonga gukuri maundu me moto sana. Nindiramuona na Ngai wa muoyo murathime. Inywe mukire mitambo-ini ndirona no kuingira muraingira cio na itigithomeka ciothe uguo irathi nyenyo gupai ciringira hororo marauga atiriri squad 2 tuingire na cia mutara. Ai ni njega
Ogione irio cia mucio kamutwara tuba kare endo kwenda guthuthirwo mwendwa wakwa ndimwitaga mai kindu wanie keo kuma kwi Ngai na siti ati ndori yake ise Jerry ni sisi tuko huku nje na upigia mtu Ngai upigia mtu itaki kuongea na wewe nilikuwa ni sisi tuko huku nje na ukipigia mtu ataki kuongea na wewe nilikuwa na anaongea na wewe siku hizi na hata akubuki ka akona mtu kama mimi. How had the top? No holo. Ithe tohora thimo na ndarenda kwaria nanie. Ona ndenda akuririkana kana kuri mundu tani. Ndwakiriganire tondu hari ungi wokire akiyuria ithenya riaku. Ngai. Kene ndebogwo ni ndakuona kabisa niko tuned Ngai wa mwakurathime Ngai ni aingi. Ona matingithomeka thaa ici no ntukumathoma skuodie weki. Mutungatiri. Twi mwena waku. Riu ri. Uyu ahura thimu nderoerwo. Ona mundu ucio ndararirikana ka hena mundu take. Niguo. Riu ri ndeto ne ario wega muno Reverend. Niguo. Na he ciugo athio akiongagirira uhoro wa gukiraniriria. Tariu ri mandiko thiini wa Psalms thafuri 112. Niguo. Take tobe thome ciugo ici nigetha tukindire ciugo icio ciake. Mwariwa wajikwajirio mbere gocai Jehova kiugo kirauga goca Jehova gukena ni mundu uria mwitigiri Jehova gukenari ni mundu uria mwitigiri Jehova uria wikenagira o muno ni undu wa mathani make uria ukenagira muno ni undu wa mathani make ndathoma thiini wa thaburi 112 yanjiriria na goca Jehova yacoka yauga gukenari ni mundu uria mwitigiri Jehova gukenari ni mutumia we witigirite Jehova kuma riria wahikire ni wega witigire Jehova muthuri ukuma riria wahikanirie ni wega witigire Jehova kiria githukitie muno ni undu tutigetigira Ngai na Ngai ni athuire otharia ni athuire maundu ma waganu magikwo ni andu aria mahikanitie ni ndaingira ni ukuragia ni ndiuka riu ni ndoka karibu uguo ri gwitigira Ngai ni gugutuma nie ndi muthuri nditigire Ngai nake mutumio wakwa etigire Ngai mbere ya Ngai tuciare maciaro mangegocithia Ngai tondu ni undu muru muno ciugo iria mwaririe cia kiambiriria ndoire njugaga Ngai ni aciikirire muhuri o riria mweranire ni ngwendete na nie ni ndakwenda mugikururania uria mwakururanirie it doesn't matter kana wahenirie atia no Ngai ni aiguire ciugo icio ciaririo ni muthuri ucio mwanake agikuhikia we nawe ukiregithia no finally ukigwa nake ni wagoire nake onako ni wageraga tundu tuingi finally ni wagoire nake kugwa guku mukiendana na mugitwarana no ria mwatwaranire mukianjiriria na mathina maingi muno tondu gutiari na mbia hingo yo mukihikania tingi mari na mbeca ria mahikanagia no Ngai akigua ciugo cianyu cia mbere na akimutua ake ndenda kuga meci thukite ni undu tutiretigira Ngai na nikio nduraga njugaga every time ndoka guku kiambiriria kia mundu nikio kionanagia uria mucie wake woikaire nikwenda uthikiririe wega murata wakwa na nikio Daudi akiaria ciugo ici thiini wa roho akiaria nigetha agerie kugucia tondu hau tutanathoma ri tatiga uigue uria arauga nigetha nyingire hare ndenda kuingira mbeu yake iritwikaga o ing'ara bururi-ini kioguo mundu uyu witigirite Jehova ri mbeu yake iritwikaga ing'arua ni mundu wina igweta mundu ukuneneha handu mundu ugwitigirwo ni itura nake ni uriku ni uria witigirite Jehova mutumia uyu you are wife of somebody ndirenda gukwira it is good gwitigira Jehova amen muthuri uyu wi husband ya mundu ng'ania ya mutumia ng'ania witigire Ngai
haha urenda gutonya kungikorwo muthuri waku mutire nake ni athire ruraya kana mutumia waku to ni witigirite Ngai ndina mutumia uyu no wikare ona miaka 10 o mwetereire bora mukorwo ni murerana I love you I miss you gwake atia kuuri ni kwendete no ni urunyume guku thie ruraya ngaiga mutumia ungi mande murutage thurwari ndigita wakwa ni uruma mutumia uyu ni watigirwo erwaya nima agimwethera niguo na to mathina nimo matumaga andu meheranwo agithie kuria nawe turi urutagwo thurwari ta wi murute hoye na ti muthuri guo rakurutire mawe murute thurwari na ragutonyia kire utonyagio ni muthuri waku reke twarie biu uri uratonyirio muthuri guo ekunene no ndunakiririria na ndunetigira Jehova no uririkane ithuĩ tutinona kirutwo uyo no ni kuri urakuonire ugitere ni mundu taguteremaga reke ituciarie biu no mundu witigirite Ngai ona muthuri angikorwo athire miaka 5 kana mutumia haraihu nake to ni nditigirite Ngai ndingionania njaga yakwa kuri mundu ungi no nyonirie mundu uyu wakwa ona ake angiurio no auge no age kuonania yake to ni anjitigirite one micii no waganu uroka ni undu ni turaga gwitiganira tondu riri muthuri ukuma uma ha wathie ma nduri wariria mukaguo ona ndumwaragiria kavotire na thimo yaku ukeriria ingi no wariganirwo niwe niguo waragia nangi ha hena ruo na nikio maundu marahana no mundu wit marahana oguo no mundu witigirite Ngai ni agukiririria nginya mundu uyu agoka no kiria inge advice andu aranagiria ina thimo ici ne ciokire ona ni wiri thimo ici ona ni ciokite ikienda gukuona wacanga ni tukuonana we unyone na nie nguone maundu maya technology ni ukite njega andu aitu kiria kirathukia one na kiria giatuma micii momoke no hahoguo baranginyo kwaga gwitigira Ngai uguo mutumia no ukiririe kungikorwo ni witigirite Ngai na ni umwendete tondu Ngai ni onete mawaganu maingi muno na nikio riwo muthi uyu micii 80% ni migogu ni mithiru niguo tondu ni kwagire kwihokana nyite ciugo cia Reverend ni undu ni aria wega muno auga atiriri andu matuikite akwaga kwihokana na nikio ndenda gukwira atiriri ti kuga ati tondu yes no mukorwo muraihaneirie na mwe mucii umwe na niguo ndungata ya Ngai auga no mukorwo mwe haraihu kimeciria no mwe mucii umwe na murarire oriri umwe no ni ta mundu eruraya no ri ungie Kenya tondu gutire kwaraniria mathina maya mokire magithuka makirehe mauru na witikie niguo na ni kuri andu matinaraniria rucini ona no korwo angimandikaniire thimu-ini kiko ciana ni ikwendaga kina ni thimu yandikirwo tuhete ciana citu stress turehete mathina maya ma mucii magatonywo ni kuri ciana no riri andu mehokanaga ni metigiraga Ngai na gutire mathina mangiuka kuri andu mahoyaga hamwe mwarekia ihoya inyueri mwaga kwihoka Ngai mwaga kumwitigira mucii ucio ndwithie hanene na ni hari ruo Ngai aiguaga rwa mucii ugwite mucii kugwa bururi-ini wagwa kanitha-ini wagwa biashara ni ciagwa gutire kindu gikoragwo gikiuru we mwiroreri witu ta mucii ugwite na Ngai no ahure ihura no muhure ihura inene ni undu nema ni undu wa maundu manyu maria mwatiganire ndina ndumiriri yakwa rucini mwihoki Ngai nama ona muthuri angithie miaka igana kana mutumia kana maraihaniririo mwakorwe Mombatha na uri ungi gicagi kwao kou agitigirwo no ni ndaugire muthuri mugi ni uri oyaga muka kagira muka magaikara nake tondu ahikagiria baba wanyu mutumia ucio tiwe waikaika mamu wanyu na ngiugo no muthio maithe maitu ni maratutunya atumia hwae ni undu wewe tuire mburiri uturaga uthukumaga nduri hingo thia kumenya ni atia na ngiuga hingo no ya gathano andu monane muno
na andu matwarane piu na mwikane kiundu giki kiega piu ni hingo ya gathano mwathani arogoco na to hingo ya gathano ona riara muthie na mbere mutigatige uguo tugwaka mucii ni undu wa kwihokana uguo wacanga haha uguo njuge kiugo praiser ni kiri praiser ni nguhete gitio ni ngenaga muno ngikuongera ciugo ingi ciugo njega ndenda kuga atiriri ona ngikorwe kuraya ngai hau gatagati niguo mano wage kwagana tondu waganu niguo wingihite na mirimo ni yurire muno andu ni maroranirie muno tondu kiria ngukua na hau nja nikiongorera mutumia uyu na kiria gukua nikie kundehera mundu wa ngai twi haha nigetha tuguteithie wihoke. Yes, muthuri ucio waku mwihoke, mutumia waku mwihoke, ikarai thi cirai maundu na mwaremwo cariai kanzura niguo ani ndimeraga na mokite haya mokite maroka we wabici ta muthenya wa Wednesday. Oh my God, kwari na andu aingi muno aria mokite nigetha twake micii na ngociro na twathianga ni tukumeta seminar tukona couple seminar oguko Nairobi tumethondeke ya Sky Cable TV tukari twarie tukionanaga twarie piu ndeto mundu okena mundu wake niguo okena mundu ucio waku nigetha tumenye haha koma na muvuto niki nigetha tumenye haha koma na t-shirt giki niki gituma ino he muthuri muranjeria kiraga inya thaa igiri tondu mukaneregete kumuruma kindu kiu akakirogu atetiga no ngai wa muteithiria akigwa kiare geikie kanua na gigathecwo magigo gutua tuago you see tikorota tahura bisa mutumia ucio atumeirie Kenya mukiu arume kiundu kiu etoro akijera die pastor let me help kumurumaka no mathina maya akiuga giki uguo tondu na ndire hingo ndikionaga ni gukiruma na gigeikio kanua riu riri areka ati kwa munyaka akimwegeka ni ungiegekwo ungitua kuruma mundu wegekwo ri ni ukurekia ni undu kwegekwo ni guoka wiuri atiriri akigucagia tue tondu ni arona hatire bata wakio niguo ta wiurie mundu athamitie kanua gakiumba kanua na ndarathamia he wendo ataritha kai mwitha kai mutumia kurakara kai mwitha haya atumia matiritha ekurakara ni egukiumania no gukorwo hi atuire atire gitwaragirwo andu angi no muthuri uri ngimuria ngimurumirira wega tondu ndi kanzura ngimuria atiriri nigetha akioya ikiere akinjira ni eriragiria twikio guo tutwarithie kiundu iki no ndari na ma stress ma kiwira riu onaga tari kuma ndirauma mawira yani no riu mutumia arona tari kuma rauma muthuri wakinya gwaku ni ndikirio muthuri ona ni ndakiona hau ni mwateta hanyu ndenda kuga atiriri Kenya medikie point ino ndenda kuga atiriri andu amwenye ni atumia ri nao haha na riu ni ndio wiki na ndingerangagia athuri aria muri ona ni mungiranjira ni mungera comment muno tondu andu aya mwendi naya riu andu haha mwene mandwaraga no riu matetera athuri riu no kungiri angithie kungiri tajira atiri the praise tajira atiri praise tajira atiri kungidaugaga na mastress mawira hwai undu uyu ri tijaumite no wira ni wagire ni abutwo na hingo ino ya corona ni abutwo ni agawira ni kwirio ni kwinyuo no horo uyu ri twarie biu umaga ha no utindi ogikanyita mutumia uyu utindi ogikanyita oguo gakorwo gatiri undu karehurai tondu muthuri uyu ni ma ena stress gia kiria mwiria na kiria mwinyua na nikio ndenda kwira atumia please ona nyuru tuteithiei caria igo kaundu mungika mututiririre tondu ni maihinda ri ni iritu na nigetha na kanyamu gaka karugamere woka na igana yaku na ninjuke na meriri kanyamu gaka twairwo ni mwathani karugame tondu gaku ri nigetha karugame wega ri tirirei tondu stress ni irare arume nikio riu enda kurumwo kiundu kiu ndikari turatwarana nikiendaga kurumwo kiundu giki tondu riu mutumia arigirwo ati ni giaki no ri andorie muthuri ungimura biu njire tondu ndungata na ndukahenie tondu nyendete uma ngimura kiarumagwo niki ni ona mutumia acuite na nyameo we ni urona kiundu kiu ria gigicogi aregete nakio ati atue riu ri wona angiamutire karingarigo kari kuri riu ni wega kurora na kuhura mbica eno urore wona niki kingi atigirwo mutumia muthuri ucio ni waku ni stress ni iroka nawe muthuri umenye ndakwirire tu haha twina reverend na praiser ati wenda mutumia ucio ikare na gwathika mwegekeno
no amuima gikeno wero moka ukanyunyura wero moka ukanyunyura mwathani arogocwo ai mudoria tere ona ni ariganirwo ni uria wendo camaga ta mutariria atiriri anitani ta wendo camaga atia riu ri undu wa mbere ndaure ni kuri andu maraingira wendo-ini na itheru na gutiri mumenye wendo nduingiragwo na itheru na wendo mathina maria maroka ma mĩciĩ kũngĩkorwo mũciĩ nĩ kwagĩire maũndũ megiĩ irumi kunyararana kwaga kũiguana mathina macio nĩmo mokire ũguo wendo nĩ woria wega mũtumia ũyũ no Ngai no akwendete tondũ ũngĩaga twana nĩ wetirwo mam kuma ha he mũndũ ũyũ ũtoĩ wendo tareke nyambe ngũririkanie wendo ũcio wambe ũriũke thĩinĩ waku wariũka thĩinĩ waku ũciare maciaro hihi no ũkorwo nawe rĩ he tũmaũndũ tũrĩ tũtatũ ũtekaga mũthuri ucio ugituma ariganirwo yo kiriganirwo nake akiriganirwo na nikio tauga atiri haha andu maikaraga ta meruraya tondu yes makiingira nyumba eno marorwo ni ithe wa ng'ania na ithe na nyina wa ng'ania maingira no riri ni matiganire tene ndigano yatiganirwo tene mĩciĩ kũiyũrĩte ndigano na nikio rona mutumia ni arauma akagia na murata wake handu arathie akahingia mabata make nake muthuri ni arauma agathie agakorongi ũguo rĩu amaikaragia tari sister na brother no ni arauma agathie agekwo kiundu akanyotorwo agacoka nake o agathie ageka kiundu na nikio handauga gwitigira Ngai tareke nyambe thome ha gicokia kiuria giki thoma hagu teguthomete reverend na Ngai ne guturathima andu aria arongereru ruciaro rwao ni kurathimwo rurirathimagwo gwake guikaraga kwina urugari ona utonga kioguo ri andu acio metigirite Jehova ri gwake kuriyuraga urugari no tonga one urugari u ni wendo cio niguo wagire na reke ngwire tareke injarie muthuri ukungikorwo toiri uhuthitie mukaguo kungikorwo gutoiri umwika mathara wona mbere ya ciana kana na mbere ya ndwanyu motonga no nginya ukurire no turi uthukumaga thiginaga no tondu mukaguo toire na maithori utonga uri ukawakinya murango-ini ukahura ngurai ugathie kwa mundu ungi hwae ni undu ni wahuthirie mukaguo nawe mutumia uyu ni undu wa matharo mari ureka muthuri ucio ni undu wa maundu moru mari ureka muthuri ucio umwika mathara wona mbere ya andu a broti ni wega twaria tutekuhitha ithikio tuigwa Sky Cable umwikaga matharau macio mwikaga macio ni matumite urugari ure naguo tonga watu agoka kuri inywe uhuraga ngura yukora ingitaithia mutumia wa atiriri cokia maguru coka baranginyo wiciria atiriri riria twendanite na mundu wakwa kwari atia cokia iwendo wanyu wa kiambiriria heana ite ikarai ta ndogi na mutumia ni awinaga mucii wake na ihoya gucokie mahoya-ini tondu muthe ndiraigua tu tucokie micii itu mahoya-ini mutumia maru mau uhetwo riu atari kuo turia maru irangai akugarurire muthuri ucio ni amugaruraga hari ungi urokire araturutira wira witu kanitha-ini aratura muthuri atunyitwo muthuri wake ni mutumia magathie Mombatha miaka 7 niguo makiuma Mombatha magicoka maithie na ukumwana wa Wajia miaka 7 tondu muruti wa biashara mutumia waturaga nyumba ya Ngai ariraga tahana hana uria anyururagio tondu ni anyururagio ni mutumia akandikagirwo message cia kumuruma akeragwo giaku gitire murio urore wone uria mwandikagira murage wateirwo to giaku gitire mu riu murenda munjurie ni kiki ndari uhoro wake ona we mwirore riu urenda kunjira ndramenya ni kiki ukiragwo ati gitire murio yani gutiri undu muru ta mutumia akiguithio riu eragwo giake gitire murio na umenye giake kiumite ciana icio uguo muthuri atoire igwa murio kambere murio wagakeri murio gagatatu mwathani arogocwo na bishop uririkane ogwo ndukariganirwo turatwarana haha ogwo andikagirwo akerwo gitire murio na gutire ruo taruru maruo maya murona nimo maratuma no tonga witu biashara mugatura murutaga no mutire kindu mungeinaga gutire kindu mwinakio tondu na nyumba ni muremagwo ringi ni kuriha hwae ni undu ni mwagire kwihoka Ngai na nikio ndi haha no mutumia wa kihoya akira Ngai gwenda ungarurire muthuri uyu gwenda Ngai unjokerie uria wi wakwa na tire hingo ngagana nanja na Ngai wanjokeria ni ngagutia muthuri uyu mathie kuria mathire mwana wa Wajia gukigea na bara iria ciokire kwagia bara mutumia uyu wakiura nake muthuri akiura acokire kwimuka atari kindu why
no tondu okatari kindu mutumia amwirire ngwenda twambe tuthio VCT twimenye wega nguhe indo ciaku umenye ni ciageire murio tondu nderirwo werire uria muratoire nake gya kwagetire murio riu kioguo riu ni ndagoca Ngai tondu ni woka ni kiageire ki murio uga murio ni kiageire murio riu muthuri uri yokire ni undu wa marionete akimura ndiaugite oguo no akone werirwo maunda akihita mwihitwa kuma muthe ndikageria kuma nja ya kihiko rekei ndimure kurumana gwikana matharau macio matieteithia na macio megukinyia nja mutumia uyu umira na bagi ciaku na mondo ciaku coke muturo ungi wa guthira coka no inyueri turia imaru araniriai hallelujah mundu wi kwaririo ni kwega tu mwihokei Jehova nigetha urugari no tonga witu coke tondu riu motonga maitu nitwagite utonga una mugatura muhoyagurwo ni pastor wanyu mugatura murathimagirwo maundu mega no ni undu mucie ni kwagire thayu na haha ngwire praise wona andu erima maiguanite na mendaine matiagagia kanyamu ritwa ria Ngai rirogoco tondu Ngai nionaga wendo uria wi nyumbeo kioguo mutumia twagucokia barangi nyo tukwire atiriri coka haria tondu ringi ona we tundu wikite nima ni wikitwo maingi no na wikitwo maingi bata ni gukiraniriria muciukiranagiriria na wihokaga Jehova na witigirite Ngai ni uyuraga utonga na maundu maingi urugari yu niguo wagite thiini wa micii nikio muthi ukugite bara gukagia njuragano tondu urugari yu ni worire tiga guthie kwetha nanja ona we tiga gwetha nanja nyitanai inyueri mucokio urugani wanyu no urugari wanjagio na kwirorera na gwiciraniria na gukiraniriria kizio he waku kizio maundu ni meguka wega ucio waku niwe waku cokia baranginyo muonane na mwaranirie in Jesus. Yes, thank you. Ni wega mwiroreri wa Sky Cable TV turi guku kwa Sky Cable TV Kenya na ndrenda twambe tunywe gatubia nigetha tucokererie uikario mitambo-ini nigetha tugicoka tuke na horo mwaki ni njitagwo Rose Praiser. We love you. Amen. Amen. Ngai yenda twaranĩrie onyamarũre ngoro ĩno ĩndumbetheku tũitwĩrio wĩra-inĩ ĩrĩa ndeka ĩngeragia gwĩka wega mwĩrĩ ũkaremwo itali nawe ukariwe ujire twithiaga nawe na ni ulimenyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe no camba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo
kiugo gĩaku kanua ndĩkĩaragie ĩtarĩtie maingĩ Ngai matagunaga we ũnjĩre twĩthiaga nawe na nĩ ũrĩmenyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe gũcamba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mũthuri ũmwe aroragithirie mũtumia wake atigwo nongĩ aramwĩrire nĩ ũrangaticĩra maraha makwa reke ndĩe maica. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Nake ũrĩa ũngĩ nake aranyitanĩirie arũme aingĩ nĩguo marĩage areririe ũmwe sarĩ ũmwendwa we nĩ ndĩrona wĩ mũgathi mũno. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Nawe Mwathani teithia no itũ na
etige kwanangwo ni mucukani. Muthuri umwe aroragithirie mutumia umwe atigwo nongi, aramwirire ni uragaticira mara makwa werekende maica. Mwathani teithia mĩciĩ na itũnama, itige kwanangwo ni mucukani. Mwathani teithia mĩciĩ na itũnama, itige kwanangwo ni mucukani. Ũngĩ nake aranyitanĩirie arume aingĩ nĩguo marĩage, areririe mwe sare mwendwa, nĩndĩrona wĩ mũgathi mũno. Mwathani teithia mĩciĩ na itũnama, itige kwanangwo ni mucukani. Mwathani teithia mĩciĩ na itũnama, itige kwanangwo ni mucukani. Ũrĩa ũngĩ nake augire nĩathiĩ akarute wĩra Mombatha, aroimagara kinya kwa maraya, atĩrĩ kũu nĩ kwa Mombatha. Mwathani teithia mĩciĩ na itũnama, itige kwanangwo ni mucukani. Mwathani teithia mĩciĩ na itũnama, itige kwanangwo ni mucukani. Thengio mũno, nĩ thengio Maskai Cable TV bakĩigua ũrĩa gũgĩthiaga, akanyitanĩria arũme aingĩ nĩgetha ũkarũma mwena ũrũma mwena ũyũ, na wona mũndũ tarĩ mwendwa kamera sare we nĩndĩrona wĩ mũgathi mũno tondũ Kariũki arakũhete makiri ma mbeca, no rĩu ũyũ tondũ nĩ mwarimũ na gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ matikoragwo na kĩndũ monaga o kamũico, ũkariganĩrwo mũico no ũrĩgĩkinya ũkamwĩra sare, nĩ tondũ nĩndĩrona wĩ mũgathi mũno. Ũguo tiguo tũgwaka mũciĩ ngwĩrire wakagwo nĩ wendo, ona gũgĩkirĩrĩria na mũndũ ũmwe rĩ, mũndũ ũcio akĩrĩ o njamba nĩguo kwĩyũmia na mũndũ ũmwe ona kĩrĩguo kwagĩrĩire ũkĩrĩ njamba biũ. Noguo nĩguo maandĩko maragĩgwĩta. Nĩ twacokereria gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, niĩ ngetwo Rose Praiser. Ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa FB-inĩ citũ na nĩndĩrona nĩ mũrakĩingĩra na njĩra ya maajabu. Njĩra ya maajabu nĩ kuga nĩ ya magegania, nĩ tondũ nĩ mũrakĩandĩka no mũtirĩ mũroria ciũria. Ciũria nĩcio tũbataraga gũkũ mũno, nĩgetha ũrie kĩũria kĩrĩa ũiguaga ngoro yaku nĩrahinyĩrĩrĩka nĩkĩo na kũrĩtio atĩ arĩa matarĩrĩtwo ĩke atĩa. Bas hau nĩ tũraririkana na nĩ tũgũcoka oroho, na wakinya kũrĩa share andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka. Ndĩrona andũ makĩiganona haha nĩ mararuta wĩra mwega wa gũcĩra andũ arĩa angĩ, na ũngĩona ũgĩcĩra mũrata ũcio ũngĩ we ngoro yaku ndĩrĩ wũiru. Oh yes, ngoro yaku ĩ sawa. Angĩkorwo nĩ ũrahota gwĩta mũndũ ũcio ũngĩ aigua ũhoro ũrĩa ũrĩ gũkũ, nĩ kuonania you are a good person. Oh yes, excellent, yeah, wonderful, marvelous. May God bless you son. Wow. Ndĩrakĩrĩ na mũthũngũ na mũraina kĩpindi kĩega mũno na mũcungu. Rĩu gĩkĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube warĩkia gũkinya kũrĩa YouTube kũu ngwĩraga Harboard auratie kũhũthĩra gĩthũri nĩ Harboard, ũthiĩ kũrĩa ũhihinye subscribe, ũmĩtue ya blaki ĩkoragwo ĩ ndune, ũmĩtue ya blaki nĩgetha gĩbindi gĩkĩ kĩhote gũgĩthiĩ na mbere. Ĩni wahihinya hau na kũhihinya ndwĩtagio na ndururu, wahihinya no karo kũhũthĩra o kũhutia na wambe ũkĩrore ũhoro ũyũ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere ndagĩka cigana ũna. Ĩni athiĩ ho ũhihinye. God bless you. Ndĩrenda tũcokererie nĩgetha twambe tũgĩcokie kĩũria kĩu kĩa gĩkũrĩte atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ na ithuĩ tũtarĩ rĩ tũgwĩka atĩa. Na mũndũ gwĩtwo DJ Party rĩ auga atĩrĩ mũngĩkĩigua heka mũndũ tũmwĩrĩre kanitha-inĩ kwanyu. Rĩu ũndũ wa mbere Patrick Pate
Riu twendaga ni wega wirorere we mwenyewe tondu he kiria gigukenagia we he kiria kimeciria-ini maku ungienda keru kairu gakuhi gaceke riu ni choice yaku tungikwira witungatire ari we owe mwenyewe nigetha ndukanauge ni wahingicirwo wako ni ukuhingica wihingicio we mwenyewe DJ witu wiyethere wihingice au niho turi na riu rikiuria kiu ni ugucokia ngucokia na njira huthu muno ona turacokia na maandiko no wega mundu kumenyaga maandiko niguo tungatiri ni maandiko ungithoma thiini ibuku ria kiambiriria na maundu maya ni nguririkana bishofu tukiambiriria ni aririe ciugo ici ona ndi horo waumire thiini ibuku ria kiambiriria igire kana Genesis chapter 2 verse 18 maandiko ma Ngai maruga ũũ ninge Jehova Ngai akiuga atiri ti wega mundu yaikare wiki ningumumbira muguteithia o uria maganirirwo nake amen ate ti wega riu agiko Ngai ni aona ti wega ri we urona ri wega niki wikare wiki no urauga tugwethere riu ri oyo ukurite kurikite meke atia ri oko we mwana keri thiugethe ni mwanake oko ni ukinyetie miaka ya kuhikania yes thiugethe wena yako muiretu no koena muiretu unge nake ororio uguo ati ithuĩ na ithuĩ tũtarĩrĩtwo ĩke atĩa nario mitambo-inĩ nĩ arakwĩrorera we muiretu ũyũ we nawe rĩ wĩthondeke nĩgetha wonwo nĩma wĩthondeke nĩgetha wonwo na harĩa ũmenyerete gũikara rĩ ambĩrĩria rĩu gũceracera okorwo thoma kanitha wa Redeemed rĩ oya mutungatiri wa nyurutha Sunday ugathoma PCA no hoye rwimbo ndungiaga ndekwaga akaina kaingĩ no ndo cio ngi no ndo cio ngi ni methagwo nginya na mahoya hoya Ngai mwire mwathani miaka ni nginyirie oko ni ukinyitie miaka ya kuhika miaka mwathani ni nginyirie ndirona munjuria ndaguthaitha mwathani nyonereria njira Ngai niwe ugukuonereria njira tondu wona wetwara kihiko-ini na maitho maku we mwene hatari Ngai au no tugwagira na nikio maandiko ma Ngai maugaga atiriri ati andu aria Ngai anyitithanitie hatikanagia mundu wa kumatigithukania aria Ngai anyitithanitie ino ino kwa andu manyitithanagia ai yes na andu aria Ngai anyitithanitie ri ti aria manyitithanagirio kanitha-ini uhiki asa tondu meciragia turu kou by the way kwa confirmation ya riri ya mutungatiri ni tondu ni ahetwo nginya watho na marua ni bururi wa Kenya andu amaheo certificate githe gutiri andu makoma mahikanitie na batiikite uhiki ange mahikania mohiki ma nduire na ona kuri ange mahikanirie kindu kihiko giki gia kamui stay na ange kamui turai kamui na riu ri ngurie ri no na mahikania ri na gukorwo wari mubango wa Ngai ati uyu mwisho agakorwo soulmate wa uyu ri niguo acio ni manyitithanio gutiri mundu ungiuka kuigira gatagati-ini kao angikorwo mubango wa Ngai wari uyu makorwo no uyu no kuri menyitithanagia na nikio maita maingi no uthia ugakora atiriri mutumia aturite mucii fulani miaka 15 niguo agacoka miaka 15 ainvestete nginya mwiri wake kou tondu hau ni wa mbere 10 atereme riu ri aturite kou acoke 15 kahindo kanini nginya nginya ciana cia gibanda niguo acoka ehera ri agathie ringi akoyana na mundu nginya utari mbia na ringi kuria raumire ni kwina mbeca niguo nake muthuri taguo niguo ugacoka gathie ugakora atiriri ati mutumia ucio kuringana nawe uraikara ukona ta mundu wina thayo muno gukira uria arari ku ringi ndahe na kiro kuria auma ukona ni anora niguo haya ugakora muthuri nake otaguo ugakora muthuri mutumia akua ugakora muthuri ni hindi muturire wa mwagire aya eke utari wathie ugakora handu muthuri araruma muka akimuraga wethie na kukuma ndakuikia niguo ndathinire jechuguagite guthia uguo ona ka mutumia kaigua kira muthuri na ndakuikia niguo ndahinjire niki na kuri angi nao maturaga na gikeno ona kwina thina ndungimenya andu acio mena thina tondu purpose ya Ngai yari andu acio mbaikaranie koguo uyu uroria ati egwika ati utariri we mwanake uyu oya maguru ambiriria guthima tura etha kiria wendaga
You're good. Na nduketherwo ni mundu na ndukaroterwo tondu maundu ma kihiko ti maundu ma Holy Spirit ma roho mutheru ni ma mwiri tuhikanagia tondu wa mwiri na nikio Paulo augire inyuĩ mũngĩhota gũikara ũguo ta niĩ rĩ no mũikare mũteithĩtio nĩ Ngai nĩguo na arĩa matangĩhota rĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mwĩrĩ na nĩwamenya kwanja thikũ ici gwambũkire mũno nĩ ũndũ wa makoko na macokoreti matũranyua na ma blue band na njũgũ karanga na indo ingĩ tũrarĩa rĩu mĩĩrĩ yagĩire ũrugarĩ nĩkĩo ũrakorwo na mũndũrũme na mũtumia mũndũ angĩigania tondũ ĩno aratuya na ũrugarĩ mũingĩ na hatirĩ gũte hatikoragwo nĩkĩo athiĩ kũrĩa aremagwo nĩ gwake tondũ nĩ ahihirwo na ndarĩ na hinya mũingĩ wa atumia erĩ ona ndarĩ ahihirwo kũhihwo in fact ona kũu athire rĩ ndagathiĩ merĩ mabuti nĩ rĩu no ngĩkinya nĩ nuthu no agĩthiĩ rĩ aratuya na ũrugarĩ athuri aingĩ rĩu nginya nĩ magĩire cukari rĩu rĩ nĩ kũrĩ na cukari na nĩ kũrĩ nginya angĩona matirĩ handũ no kũremwo ũguo rĩu rĩ wambere tona no maremwo nĩ stress ũngĩ no aremwo tondũ no arenda kũremwo tu akaigua maũndũ mau na ndarenda kũrĩ ũramena tondũ akoremwo tu ũngĩ nĩ tondũ wa hangĩ na nĩkĩo na ndarenda kũhamba tondũ nĩkĩo na tangĩinũka tene arenda nĩgetha oke mũtumia nĩ angĩũka acarĩirwo mũtumia arakara mũthuri akona kĩgwatio kũrĩa athuri marecerithĩria tondũ mamenya mecerithĩrio ko ũbatiĩ kũingĩra thaa igĩrĩ waingĩra inya rĩ ũka mũtumia ajamĩte na mũtumia ajamĩte obviously rĩ ndangĩgwĩtia kĩndũ rĩu mũthuri akarĩra mũnyakaha tondũ nake ndekwenda gũtanaha rĩu we mwanake ũyũ ũtarĩ rĩ thiĩ ũgethe angĩkorwo wĩ nomo na wĩ sawa enda tafuta we nawe mũirĩtu ũtarĩ oya mwathani nĩgetha athĩrĩrie mwanake ũrĩa wĩ waku na mũtige kũhenio nĩ ngoma ndĩraiguire angĩ makĩhenio handũ hangĩ atĩ rũbaru rwao nĩ rwanyuirwo thubu rwakwa nĩ rwanyuirwo thubu niĩ ngwenda ũcokie kĩũria kĩ haha wauga hena ũhiki wa kanitha wauga nĩ harĩ wa ndithi nĩ harĩ ũngĩ mendanĩire na ũkũmbembe-inĩ kamwitũraĩ kamwistĩ nĩ harĩ angĩ wa traditional mohiki mau mothe rĩ nĩ harari rĩu rĩ maitho-inĩ ma Ngai mandĩko ma Ngai maugaga wagwatana na mũndũ mwatuĩka kĩndũ kĩu kĩmwe ũguo Ngai ndarĩ na thĩna na maruga rĩu rĩ ũhoro wa maruga rĩ maruga nĩ andũ mekoragwo makĩenda gũkorwo na maruga nĩ kwenda kwa andũ no ũrĩa tũngĩkĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtira encourage andũ mahikanie ici cia kũrũgĩra mabebe-inĩ no na twabagiria no marĩrũga na no marũgaga ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ tũrore kĩmandĩko nginya mũndũ ũgwĩtwo nginya Ithaka agũranire na to Ithaka andũ arĩa othe me mandĩko-inĩ rĩ mũgũranĩre wao rĩ nginya ona andũ ta Samson matanakinya andũ makũgwo na mekũgwo na Delila rĩ atumia arĩa angĩ makoragwo magĩetha hau mbere rĩ mandĩko ma Ngai ũngĩoya ũhoro wa mwega andũ othe marehetwo rũgano ũrĩa mahikanirie rĩ nĩ gũthiĩ gwathiagwo kwa mũirĩtu wathiĩ kwa mũirĩtu ũkamenya kana mũirĩtu ũrĩkũ ũrendwo kuo makinya makoywo aciari nĩ mamenyithio a mũirĩtu na mamenyithio nĩ ya ithe matiakĩmenyithio na aciari a mwanake rĩu kumanagia na gũgabangwo atĩrĩrĩ ũrĩa mũirĩtu ekũrutwo kwao agĩrwo kwao nĩ andũ a mwanake agatwarĩrwo mũhiki ona ũgĩkũyũ-inĩ tene ũndũire-inĩ witũ tondũ niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩkĩrĩ nayo nĩ ngoretwo ndĩ na ũhoti wa kũmenya na gwathiĩ tondũ nĩ njũragia na ngahoya kĩrĩra ihiko citiahikanagio ta iria cirahikanio thikũ ici ũrauma kwanyu Nyahururu nake ũrĩa angĩ akauma kwao Mombatha mwacemania Nairobi mũthenya ũmwe tu mũkonana na mũkeana twendana Ngai nĩtũhikanie Ngai nĩgũkũhikĩra mũkoyana mwahikania rĩ mwaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ũtoĩ kana nginya ũrĩ kazini yaku nĩguo waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ona ũtakũmenya kana nĩ mũrutani wa nĩmĩ nĩguo tondũ ona ndũĩ kwao na nĩkĩo atumia ndagĩka ĩno mararĩra mũno tondũ mũtumia ahikĩte mĩaka kĩbaũ no ndoĩ kwa mũthuri ona aciari ake matuĩke na nginya nĩ ahikanirie nĩguo nĩkĩ tondũ hena handũ tũragwa na we mũirĩtu ũtahikĩte na we mwanake ũtahikĩte reke ngũteithie ndũkagwe ũrĩa aingĩ aitũ twagũire kĩhiko kĩrĩa kĩagĩrĩire na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ wona mũirĩtu na ũmenye tene mũirĩtu ona angĩatuĩkire nĩonwo mwanake athiaga akera ithe nake ithe agetha andũ a gũtuĩria kwa mũirĩtu ũcio nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ tondũ ũndũire-inĩ witũ wĩtagwo kwĩ mĩhĩrĩga ĩtagwo kenda mũiyũru no yothe ĩgĩtarwo ĩkoragwo ĩrĩ 10 nĩguo
na ndui kana we no wewe wa muhiriga uriku bas greto nara turakigwa koguo ru twauma haha uhure thimu moja kwa moja ginya kwi mundu wakwa nyumucie mundu mukuru wa family anyu nigetha agutaririe akwire wewe wa muhiriga uriku ndo coke menye ri muiretu atuika tene ahika kuria ahika atuika ru wa muhiriga wako ahika niguo koguo ri muiretu ugakora kwatumanago nigetha guthie gutwirio muiretu uyu kwao no wa muhiriga uriku muhiriga wao ri na witu ri kwa mwanake ri ni ohogoranaga kwao ri ni magurukaga tondu he maundu maroragwo kwao mitugo yao ihana atia na nikio mwanake ni angiendire muiretu na ciari marege niguo na gutiari bara tata ici ati wagirio kuhikanio gathi kwita wagirio kuhikanio kaugwa na aciari ndo ndigacoka kwanyu ringi na mundu akora na akora tene uguo niguo gwathiaga ni gwatwiragio mitugo nginya ya muiretu in fact tene ona nake mangiendire kugurana na bishop nake ni oyo uguo miake ru ara mari ginya una mbere yake mwanake gwatuika kurathio kwirorero ginya ire tumemugunda makirima makiuna ngo ukerorero ria wina kio yes aya thaisi mararora ure tondu muiretu era gwate muiretu aciarwo etagwo ni mutuga kwene koguo nie ndathire gutuga gwakuria no nyita riu koguo ri process na njira njega either ne come stay muraikarania niguo ate mutukonda guthikanitha-ini either ne tradition either ne ki no nginya murumirire procedure yagireire aciari mamenyithio nigetha mamenye kwa muiretu mamenye kwa mwanake tondu thiko ici no rathi gwakora nginya wahikira your brother thoguo ni acerangite tondu riria wasua tondu riria wari ndari thoguo ona nyuko ni akuwa ndari ni ambia kuboeka ri akiumagara agithiri akihira kange ihu riu ri muonana inyuĩ Nairobi mwituiretu tukairetu kanene na mwanake munene mwendana no uyu ni your biological brother tondu ni thakame imwe ni ithe umwe uguo ni kurathia tu makahikania na andu matigithukania gukagea bara nene muno nikio rimwe urakora kuraciarwo ciana ingi cira thina na bururi ugathaha koguo nikio turendo tiriri turumirire nigetha kumenyeke atiriri kwanyu niku he andu mwitanitio na mundu uyu nigetha tweherie thahu na mang'uki thiini wa mbici itu na nginya na thiini wa bururi kwa hivyo we kijana enda tafuta msichana oa maandiko make meuga ti wega uikara wiki niguo koguo acha kuka peke yako we na mwiri tutio ikara uko wiki na tio utijoge na uhoka mundu akoria abamurie kana ni murume wene tugathi guthukia muci wene murie kana ni muthuri wene ko ni mirigo yene utigana nayo tunyanya tu twaku twene tigana tuo koya tunyanya tu twaku weru boro iniro tuko tunyanya twaku tondu twamisa sana koya tunyanya twaku tondu ni twamisa sana gathukirio rio ngithoko yake ciake arendagiria ku kairetu tiga kurira ciena itire ndokairwo ndu githa kiu riria kirigirwo ni mwene niguo ri inamia bishop au ndongeira niguo undu wa mbere riria muthe ucio arigirwo ri riria muthe ucio arigirwo ri muthe ucio riria akagirwo gwake riria muthe ucio akagirwo ku gwaku nginya ni ihe ciake na nyina marurunganite nyina tuiretu rimwe tumakagia atura kwa kairetu na ni muthuri wene akacoke koe kemindo atakakarwe na mutumia mwene muci inyo na inyo athuri mugie mitwe ona mukiumbanaga umbani u wanyu ri urorai maundu tia gwitikiria muhiki ucio kurumaga mukagu urie kwenda tia kumuhea nginya namba ya mutumia waku tia kuigitha mutumia waku uguo tondu na waiguo wa muigithio uguo thiko ici atumia matiraiguo uguo atumia na maiguithio uguo akire na ciana na gwake no tiga kurumithia tiga gutuma mutumia kwa rumwo ni barua gate ate na kemindo ni ataniona naenda kumumanda riu urathi kumanda u no rare indo ciake muthuri ucio no kondari kindu ari ndari rekeria mahikanie ni mutumia kio giake tondu behind a successful man there must be a woman behind aya bishop twere niki athuri maretigira kuhikia mundu ina mwana riu undu wa mbere wendo ndororagwo kana mundu ena mwana kari ndakandare na mwana tondu mugikuyu augire na ni turi agikuyu wenda ng'ombe umienda na kamukwa kayo ona no hikie mutumia wina mwana akuhe thayu na wendo munene gukirona uri ungihikirie kau kairetu tondu mwana ti kironda mwana ti murimu mwana ni kirathimo na mwana no mwana ningi ona urahiki ucio aciare mwana
Kioguo na wa muhikia ri no uramuhikia agaguciarira twana to no nginya tugiuke ona he wendo na twana tukaga ni wendo. Uguo kuhikia mutumia ucio wina mwana ti mugiro na ti mehia. Mwana ucio ke kirathimo na ngiuka kindu kiuru ni rugatunyane wene akorwe muthuri mutumia wene ugitunyane ciana ciene no kau akorwo akigeire to ni makigiaga akerwo ni endetwo akahirwo rio akorwo akihirwo irio akihirwo rio agituraga kwao koetu ni kega na nigae guka gekirathimo tondu nawe no mukuongerera tungi no ni kuri andu marathie mahikia mutumia na mwana makanjiria kumena mwana ucio wokire mbere ya Ngai macio ni mehia no cio ni waganu tiga kumena mwana ucio mwende o tore wendete ciaku tiga kugayania ucio mwana ona no ko niwe ugatuma mugie kindu no gukorwo ucio woka niwe ugoka na kirathimo gia kugia na korwe gitonga ndanona ciana nyingi icio cia kuikwo nacio ciherithagio ciekagwo maundu moru ihuragwo inyariragwo igatura irutithagio mawira no finally nio marugamaga na ithe na nyina ndenda kuga wakorwo ni wona ucio ina mwana ti mugiro hikia ni mwega na ni wa kirathimo na no oke atume maundu maku mathie na mbere. Amen. Aya hari mundu rauga ati niyo na wakwa angigoka murakaru mitha no nginya arute siwezi ondokea hau ni hega na njoke hanyite ucio baru tondu ndu wa mbere he kiugo kiario ni Reverend ati no uture miaka 15 kwa mundu ucoke weherere mwiritu waku wa munengera wothe wa mune wanake waku waneana wothe mwatura na mundu 15 years mwacoka riu ningi ni mwatigana gutiri undu muru muthuri uyu tondu wanyanjerie na thuri tondu muthuri hindi ya wate mutumia ucio waku na ciana 2 kana 3 wacoka wathie wethongi nita gucoka we form 4 ucoke class 1 niguo hindi ya warera ciagimara niguo wate mukaguo we oteaga irathimo ciaku ciothe waumagaria ciana ria ikinyire 7 na 8 na cieka kegerio wacoka uriri ringi uciare kuma ukiambiriria ningi ugiongi muco ucoke nathari please hati hau ti Ngai rumbuyania no cio waku no torane no cio waku tondu ucio waku icio ciana ni Ngai wakuheire no tiga kumate mutumia tiga kweherera tondu na wehera no gugukonge ona tukojo ndungithira gutari no ngi wikuo agiteremwo na gicaithio kiundu gikia wendo uguo kiririria na nikio ni twaugire mucie ni gukiraniriria andu mangikiraniriria na mutumia ucio ni auga wega auga we ndangieherera mitha no iguthie na mbere akanage mutumia mugi na kiugo giki ni kiario ni Reverend mutumia mugi wewe gwake ona korwo ni agithire wewe kou tiga kuma tiga kuheria ciana icio tugakombore kanyumba uria mureka mugathie hau broti ugekomborithia kanyumba ugukariha tondu wina tubeca twa merigo round ile ya atumia riu mutiagagia riu wina tuwe wina 3,000 no ugie miaki uthie ukombore no 3,000 ukuriha mieri 2 tuthire riu wanjiririe ningi riu na nikio rona andu marabona waganu uingihite no korwo ni ukiriririe gwaku 3,000 cingirathie ciongereire hau ukiigite none wego gakinyukagia Kenya bende mwire atumia tukinyukagiria ikiria muingiire ni kurituire muno na ni murona corona uyu ndari kindu arenda gutigia riu kioguo tuwigiire tiga gutua te we no twaku kinyukagia ona we ni ngore ogurite mitwiri na unjire ni wirutaniirie weko tiga yo gututua te riu ithue na ithue haya ni uyi ni wega twarie biu ni kuri atumia marenda mahikio ni mundu wina kindu nigetha oke githukumo nawe wahikio ni mundu wina kindu ugekwo mathara wagathie kungi tondu wamuikirie ni mbeca agastwara kungi we nayo tigo guo hikia mundu tondu mumiranitie ngoro na ni mwendana tiga kumuikia tondu ena kinyumba na kiagacomoko hau tigwo kinyumba athia gakiri ongi muhikie ni wendo na kaba muikanie mutari kindu hau he thayo wa ngoro Ngai mwena wanyu oguo ndenda kuga atiri mutumia no auga wega muno mitha mirute onera akarithia abatania mundu chankufu rutania mundu kiuniki mukwenda tuge atia ndu waku mwira mitha no nginya ngiruta no tigae marakara
na ithuĩ athuri tũtige kwĩrakarithagia tondũ ndũrĩ hingo heanaga sign cia kĩũndũ kĩega no rĩo ũrenda ũhingĩrio maku no ndwenda kũhingia nĩ kĩwe mitha nĩ irutwo Bishop agweta ũguo atĩrĩrĩa arenda rĩa mũndũrũme arenda hingĩrio we nĩ kũhingia ndaririkana kaũndũ kamwe ũgĩthiĩ hau hangĩ atumia nĩ tũkorwo tũhoege Ngai atũhe grace grace na ndĩrauga ũguo neema na ndauga ũguo ndĩ ta mũtumia nĩgetha njarĩrie atumia arĩa angĩ nginya ndĩmarĩrĩrie nĩguo ũkoraga maita maingĩ mũtumia ũrĩa ombĩtwo nĩ Ngai kĩga gĩake gĩkoragwo tofauti na mũndũ mũrũme koguo mũtumia ona angĩkorwo agĩbatara ena ũrugarĩ atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo araigua agĩbatara mũthuri rĩu nĩguo araigua rwĩmbo rwa gũkena ũmũthĩ nĩguo tũkũrũina na mũthuri akorwo we ndarĩ na hinya gũtirĩ kĩndũ mũtumia angĩtũnga nĩguo kana tiguo angĩkorwo mũthuri rĩngĩ ena stress yake rĩngĩ nĩ mũrwaru rĩngĩ nĩ mũnogu no anga mũthuri arĩ mũtumia agĩtũnga kĩndũ tondũ mũthuri ndarĩ na hinya ũcio no mũtumia nĩ akwĩharĩrĩirie no ũndũ ũrĩa bamĩrĩ mũthuri angĩkorwo eharĩrĩirie either mũtumia nĩ arenda kana ndarenda kana nĩ mũnogu kana nĩ mũrwaru mũthuri no arĩka make rĩu atumia hau Jehova ndiũĩ nĩ atĩa bathania gũtwĩka tondũ harĩ andũ twahinyĩrĩirio ndiũĩ kana nĩ itunda rĩrĩ twagĩtuire tondũ rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ mũthuri enda either wĩ mũrakaru either we ndũrenda we mwene egũkwaũra tu acige thĩ na mabata ona we okorwo ndũrĩ kũu ekũhingia make na arĩkie no mũtumia ũngĩbatara na akorwo we ndarenda ndũngĩ kĩndũ ũngĩtũnga mwathani agĩtũhe grace ya kũiganagĩra ũndũ ũcio ndawĩciria na ikeno akĩaria atĩ we no ũngĩbatara wĩ mũtumia ona mĩeri ĩtatũ no menya atumia ona matienda maita maingĩ ũndũ wa mbere mũtumia rĩ auma mũgũnda oka akora ciana acirugĩra acithambia athondeka nyũmba ĩyo yani mĩrigo yothe rĩ mũtumia-inĩ na hwaĩ-inĩ rĩ mũthuri no arenda kuo na ndakwĩra atĩrĩrĩ na ndakwĩra ona korwo mũtumia ndarenda rĩ either mũtumia nĩ arenda kana ndarenda mũthuri abatara no arĩhingia make no we atarenda no we atekwenda na niĩ nĩ ngwendaga ndĩ kĩndũ ingĩtũnga uji wambe ũnyite ũguo au athuri torore au anga nĩ mwathani nĩ maumbire hau ona ti mũthuri hau nĩ maumbire mokire ũguo maumbire nĩ mambũrwo rĩ kĩndũ kĩgiĩ wendo na twĩ haha nĩ ũndũ wa wendo njokere rĩngĩ nĩ kũiguanĩra na andũ manyite wega kũiguanĩra na sex cianjagia mũthenya ũrĩa kĩroko nĩcio cirehaga na ngĩaria ndiũ kana nĩ wiki ĩno ĩngĩ kana nĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa twarĩ gũkũ kĩbindi-inĩ ngiuga mũndũrũme akoragwo ahana gas riko rĩa gas gwakana narua ngĩcoka ngiuga mũtumia ahana riko rĩa thitima ngwĩciria nĩ kĩbindi kĩa wiki ĩno ĩngĩ handũ haha nĩ ngwenda njarie ciugo mũtumia nake no agĩũke na rĩngĩ mũthuri ũyũ nĩ oke mũnogu etoroi na hingo ĩyo wagĩa kana no ndĩronia mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ nĩ wa kana nĩ wega kũheana sign nĩ wega kũmũmenyithia nĩ njakanire geria ũrĩa ũkũmũterema nĩ ona mũtumia mũgĩ nĩ akoragwo ahambĩrĩire mũndũ akamũhambĩrĩra ona etoro akamenya nĩ kũrĩ ũndũ ũgũthiaga wa kerĩ nĩ anjagia kũmũhambata ona akorwo nĩ kũrĩ magũthagwo na igokora wagũthwo gĩkĩ menya ũrĩa ũkũhepa kũmĩrĩngĩti-inĩ no wanjĩrio gũthiĩ na mbere na kũhambata mũhe sign cia kuonania nĩ wakanire muonagie tondũ ndarĩ na ũmenyo no ti twĩkage atĩ ũguo nĩ kũrĩ sign nyingĩ hutae mũndũ ũyũ na nĩ ndaugire karamu nĩ kanyitagwo mwathani arogocwo ndũnyite karamu nĩgetha onake ũmũkĩrie ũmũrehe ũndũ-inĩ ikuo gĩtũgĩte kĩ ende twarutanaga twaugĩte karamu nĩ karĩkũ ka mũndũrũme muonie no rĩu rĩ haha nĩ wega kũrorana to rĩngĩ nake mũtumia atinde mũnogu na nĩ ndĩrenda ndĩkuo wauga gũkuo na hau hena mbũgũ to nĩ mũtũkuaga nĩguo handũ haha rekei tũbalance ona mawĩra niĩ ta rĩu ndĩ kaũndũ ndamenyire ingĩona nĩ arathambia indo
na niĩ ndĩ mũthondekagĩrwo na metha kana ona kũu ngathondeka itĩ na ciana ona ndĩ kaboi keho gakwa kanini karastibon gacokete gũthiĩ gakauga baba yangu niye anatengenesanga kwetu kĩoguo koĩ nĩ niĩ huraga ma TV koĩ nĩ niĩ huraga no nĩ ndĩrenda auma indo-inĩ ndagoke gũtinda ha tona niĩ ndigũikara haha reke ndĩmũteithie mamwe nĩgetha ona rĩrĩa twĩkorwo tũgĩthiĩ handũ heho tũrĩkorwo nĩ 50-50 nĩndĩra gũkũruta mũthuri ũyũ we ũtindaga hau ũkĩona TV nĩ news urona rĩu akaruta ũyũ akongithia mwana nĩwe ũcio ningĩ akahũra bathi cia nguo cia ciana tondũ ikaroka thukuru ona we ũgathiaga toro thaa ithatũ ũkamũtiga we ũkaga thaa thita na angĩkinya ũguo nĩ ũmũrutire thurua rĩ ihenya mũhe ihinda nĩ auma mũnogu mũhe ihinda nĩgetha ũkĩreke akĩhũmũke no coke ũkĩmũharĩrie na ndeto njega no ti kũguthũkĩra tarĩ mbata waguthũkĩra no kahamba igũrũ nĩ ũrenda ũkuo nĩ mũnogu mũhe ihinda ũndũ ũyũ wa wendo nĩ kũharanĩrĩria nĩ kũharĩrĩria na rĩngĩ ona ũgũtigĩte wa mũnegenia wa mũruma onoka we ũgũtukũra wĩ wika na nĩkĩo ũigua nĩ kũrĩ maugaga wona warĩkia njokia nguo mũtumia nĩ ekomeire tondũ ndarĩ kũu we wĩrutanĩirie ũthiginĩte nduma-inĩ ũtukũ ũratukũra wĩ wiki kĩũndũ gĩkĩ tiga gũtukũranwo mũndũ we wika nĩ kĩa andũ ega nĩ kĩa andũ erĩ nĩgetha ona ũyũ gũkuĩte gakenea gũkua mũndũ mwathani arogocwo nawe mũtumia ndũgũtinda wĩna stress yaku ũtinde wĩrakarithĩtie hau ũrĩa mwĩrakarithagia sometimes ukera tinda wĩrakarithĩtie na rĩngĩ ũrakarithĩtio nĩ kwanyu rĩu ningĩ niĩ ndoka nyonia ndũrĩ mũrakaru wĩ mũndũ mwega waheo stress nĩ ciana ciaku tiga kũndehera to twathiĩ ũrĩ no ũrĩ ngua no mũtumia mũgĩ na inyuĩ nĩ tũkuaga mũndũ mũgĩ ndaĩ mĩere oro ona inyuĩ mũkĩhambagĩrĩra ũreciria one haha ũguo ndahambagĩrĩra onake twatũraga akuagwo nĩ mũigua rĩngĩ nĩ okire juju haleluya ona nĩ ũkorwo nĩ wayo ũrathire juju no wega no ũndũ nĩ wega kũbanga wega gũtirĩ ũtakenagio nĩguo ndauga mũtumia rĩrĩa enda nĩ amenyithie mũthuri ona nĩ acaĩni o mũndũ gũtirĩ ũtoĩ mumunyania mũndũ na kĩo ndagwire tũgethambaga magego tutanakoma ndũmumunyanie mũndũ akĩrĩ waku na rũtaro rwaku na rwake nĩ rwega kĩndũ kĩũru nĩ warwa na kũu nja rũrũ na rũrũ nĩ rwega no nĩ wega kũmenyanĩrĩra menya nĩ arĩaga nawe menywo nĩ ũrĩaga mwathani arogocwo ndeto ĩno nĩ yagĩraga nĩ kũharĩrĩrio harĩrĩriai kuma rũcinĩ rehanai tigai irumi tigai mathĩna tondũ nĩmekũraga ũmwe ngoro tiga gũtinda ũkĩra mũthuri guo nĩ ũmbanire tondũ harĩ gĩthimo kĩho kĩoneka haha kĩna rĩngĩ nĩ arĩa marutaga nao wĩra tiga mbara tondũ stress nĩ ciumaga narua kwanja ũngĩtua mũthuri guo nĩ kĩũmbani aikaraga hana ũguo gwakwa nĩ njũĩ no ndĩnegenio nĩ njũĩ no arĩrakara aikaraga hana ũguo na kĩo ndakũria thimũ yaku nĩ yaku nawe tiga kuona mũkaguo atũraga o maraya-inĩ atũraga o rĩo mũrumaga uma gwĩkwanga maũndũ marĩkũ o thaa yothe angĩenda gwĩkwo ũguo nĩ gũgũtiga hau ũkĩona maniuzi maku no ũkĩona mĩthira yaku na thiĩ neke ũguo no kĩakuonie ndũrĩ ũndũ ũĩ we nĩ agũthiĩ na hau thutha wa nyũmba kana ona mburoti yanyu matonye mbabu na rĩkĩrio kĩũndũ gĩkĩ na ndũmenye agũtigio hau ũguo cokagia ngatho nĩ mũtumia ũcio waku athi wa mũkora arĩ o kũu na atinda o kũu korwo nĩ ekwendaga gwĩka ũguo nĩ angĩkire ũguo nawe cokagia ngatho tondũ mũthuri ũcio rĩu ndũĩ harĩa arĩ nĩ athire kĩmbaru ũngĩtua kũũria no uge kana kĩmbaru no uge kana wĩra no ũkorwo ndarĩ wĩra no ũkorwo he gĩkeno-inĩ kenaga acoka nyũmba to acoka gwaku mũnyite ũgenu ona kũrĩ thĩna mathĩna matigakorwo nĩmo maroka gũthũkia mĩciĩ na ndũkae gũkorwo wĩ hau nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrona kĩrĩa tondũ gũtirĩ andũ aici ta inyuĩ nĩ mũtũiyĩte mbeca nyingĩ mũno atumia nĩ aperebi mũno kwanja arĩa manyuaga mwĩ thĩna-inĩ kana kamwe karokire karanjĩra mamu alienda kwa mama yake kwa nini we baba aliamka akakuta akimtoa pesa yake alimchapa akaenda ũguo rĩu kĩoguo ngĩona kana gagatiramenya nĩ kũperemba nyina araperembaga mũrũme atĩ nĩ mũrĩu ũyũ aroka etuĩte nĩ mũrĩu o rĩrĩa guothe arahũrwo kambani nĩ mũĩ ũrĩa mũnyitaga na gũkĩgarũrania ona nĩ ũigua tona kana karĩa gakũrũkerwo nyita nkipige geta no cianyu hatirĩ citũ hau mũtigatũhenie woi athuri a mũranjigwo kaĩ naci nĩ mũthuri tũtikĩrĩ harĩa tũrĩ
ici tutikahenio ati ni citu ni ciao tondu turimu togutakire andu itongata inyu atumia taru nie no ngorwo ndi haha na ndire kindu noe wakwa ringe handu karimu-ini gake aramenya he 2,000 na ndaguthaitha mwana wa ithe itu twakinya tondu ndaciona in Jesus name uthio cokie tondu ndiracienda reke ngwira praiser haha tugwaka mucii witu ni undu wa gukorwo tu ne tumiranitie ngoro reke ngoro cianyu ciumiranie ndi kindu ne njuge ndi kindu itari kindu ne njuge ndiri kindu ciugo ici tondu mbeca nacio ne iroka igathukia micii muthuri umwe arokire aranjira ndathie ndarora account ya mutumia wakwa na 320 320,000 na ugaga ndari wira akijulia tajira atiriri pastor 320 arutete ku na ndari wira uguo ni iria ndimuneaga no riri ni angianjirire na muci uyu ni uragwire ni wagwire tondu muthuri anjiri atiriri ona ndathie na mbere guikara nake ri eguthie na mbere na gwika na kuongerera bengi yake so muci uyu wagwa ni undu wa kaundu kanini oria mutumia ungirutire na tiga gutua muthuri guo ni ngombo uturi o muhinyiririe nawe wona wa muhinyiriria hindi amwithie hau ugwaka na wi wika no kwigia wi wika tondu ha reverend ni akwira wega ati atumia mwanyitwo niho riu ithuĩ tũtekwenda guo mwegiaga hau nginya hakehoreria hatio beto he hakwihoreria niho beto he ha guthondekwo nigetha hahorere uguo ndenda kuga atia umiraniai ngoro heanai itĩo haha no ndacoka ringi mutumia mugi ni uria wakaga mucii wake ukarugama muthuri mugi ni uria tindikagiriria maundu megie gukenia muka nigetha mucii uyu urugame uguo wona twakiraniria na ngoro citu cio karia wina guganyamu kauge bengi tiga gutua no gaku na nikio haha ni gwenda kunyitithania undu uyu mohiki mothe ni uria wahikire ni hega no ni hari na kaundu kamwe certificate kanithe heanago certificate ne heanaga niki ni undu wa matuko ma thutha gutikana umire ngahiha toria twarie tukiuga ati ona thuri maratiga ciana ikarehwo hindi ya mathiko certificate kanitha wira waguo ni kirathimo na kuheana certificate ni ya thirikari kanitha ni kirathimo mukarathimirwo no hiki waumire kwi Ngai andu manyite wega wakorwo wahikirio cio retwa mabebe-ini ni uhiki ni mwega tondu Ngai ariho ukirwo ciugo iria waiguire ako ni kamwiste niguo wari uhiki ni uhiki tondu ni mwahikanirie wako ni wa kanitha ni wathathimirwo no kio certificate na ngikorwo wahikirio wa mabebe-ini kana kamwiste thie kwi muhunjia waku mwitie kirathimo au ni murariganirwo na au ni mungeuga ni kidore thie kwi pastor waku mwire nie ndahikirio twendanire tukihikania no tutire twaheo kirathimo ni tuoko tuhe kirathimo ni athie auge ciugo amuhoere arathime ciana cianyu icio mwena cio arathime biashara yanyu kirathimo nikio kiumaga kanitha-ini na certificate nao ni ya thirikari ni undu wa maundu maku ukorwo mena security no uhiki ni wa Ngai andu manyite hau uhiki umaga kwi Ngai certificate ni ya thirikari naguo kanitha irekageria kirathimo hallelujah uguo wakorwo uria wahikirio wako mutia kirathimirwo thie imurathimwo na mutikae guthie na gicunje twara gicunje kanitha-ini ruta wire Ngai agwakire mucii na nikio tuthomire maandiko thiini wa Psalms 112 ati acio metigirite Jehova Ngai ayuragio rugari no tonga tigai kuriganirwo ni gucoka nyumba ya Ngai murathimirwo kihiko kiraniririai endanai muri andu ega na gutiri mundu yes no riu thina ni tondu ringi muhikaniri uria wahikire tondu wakorwo wahikire ni undu wa nda ndwari mwende no cio ndwari uhiki wakorwo wahikire ni tondu wagia nda nikio riu guturaga mathara ukou wakorwo wahikire ni undu wa nda cokai kwi ndungata iria mutungataga mwaririei muhoerwo wendo wanyu uriruke tondu kuri maratura thina tondu wendirwo ni muthuri ucio tondu ni nda wagiire nikio turagwo nyariragwo nikio tuirio wi ngombo no cokai bara nginyo kiambiriria na tondu ndeno ni okire na mwana waku ugiciarwo mwana waku mwende no mo respect tone waku na mwana uciari waku ritwa ria Ngai rirogocwo mwana muciare ndateagwo tiga gute icio ciana ciaku nicio ciaku
Oh my God. Tu waciarire na muiritu ucio ni twaku twende twana tu tiga gutunyara tondu nyina ni arakwiteirie hwai mwana ndai na uruwe naguo tiga gwikira mwana stress kio ni ciana ciaku muthondeke mathomithie ni aku ona korwo ni wahikanitio gitigana na mwana waku ni mathire na nyina tiga kwa kumuteithia atire mugiro guteithia mwana ucio hatire thina nawe mutumia menya ni ari na muthuri ni ari na muthuri ucio ni ari na mutumia na ni ari na ciana ici cioka tiga gucimena ciana icio ni cia muthuri ucio na ni thakame emwe na icio ciaku ciende tondu ni ciana. Oh my God. Ni muramenya kebidi ni tuthire riu ni tuthire haha tondu ukihika ni wamenya ni ari mutumia kiu kioguo ni kwari ciana mwana uyu woka ni atige ona ni kuri mama heaga kindu kiuru ni getha makue ni kuri ciana ihetwo na ikuite no ciari cia muthuri ucio ni mbegu iyo oteo yaku ciana ni ciana na mwana gutire mwana na riana mucio ni mwana na ni muthuri ucio waciarite ni ngeragio ni athuri aria mokagirira makenda ciana ciao no wakienda mwana urikane ni wakihikani we na mutumia tiga kwenda riu ningi wagitigire no ningi wi guku ni wahurithania uyu wi guku ni ekuona ni wamuhingicire ni wamurireire nguru no nie ndinauga uthure mwana ni mwana oka gukuriko alikuwa kuona ithe auge ni ithe tiga kuona tari mehia mutumia o mwana uyu oka munyite ota icio ciaku tondu wi nyina ritwa ria Ngai rogoco gwiciria kiu ni kibindi kia hingo ingi ugikire handu hangi ndona macini ikianjia giko. Oh my God, ni maiyurire mokire guka ona ndirona ni cihorire ici ni uria gutumanirwo na ciuria ni nyingi muno. God is good. Hari kiuria kina kabura ndona hena kiuria kina nasi kabura witu ona nasi ari ona ki mere size arauga ena kiuria na ni kikiri haha uguo no ni tondu wa matha na ni kuri ibindi ingi iracoka thutha uyu twaumira haha thaa 7 twina Bishop Gitonga ni uria uheanaga uhoro andu magatheka magakirogotwo thi thaa 7 uingire mitambo-ini twarikia thaa 7 kwina Bishop Ureto Bishop Muriuki Nanga guku ni gwa Sky Cable ni kwa maguta ma Ngai. Oh my God. Twarikia ni muhunjia uria wahikitie muganga na uhoro wake bado nduri urathira guikario mitambo-ini mathaa mau mangi maragiuka ndenda ndungata cia Ngai ni tondu ni cia muyohoro na itinarikia bado horo uyu na ciuria ici no na kiria kingi twacokia kia last time ici togo cispea na reta na thoma haha ni tondu wa matha nginya ungi wauga ekuria Nyandarua na umwe ithira ni ndakuona muri aingi aria itana thoma muthenya uria ungi ni inyue ngambirira ndimu appreciate tondu ni murutaga wira mwega ndirenda andu a Ngai o makimwire bye. Thank you mwiroreri witu ni twakena itagwo Bishop Samikush na ndungataga na kanitha wa Hope of Faith Family Church kuria witeithie nikuo turi na no kwa wabici itu iri ungienda gutukora no uke ni tukoragwo twekuo Wednesday na Friday ngitutinda kanitha-ini twaragiria andu muci ucio tutingenda ogwe tungienda muci ucio coke namba cia thimu ni 0722 46 70 11 0722 46 70 11. May God bless you and do you good. Kai twake mucie na tuthikareke mucie ugwe tondu mucie niguo kanitha niguo bururi na niguo biashara yo winaguo. God bless you. Thank you mwiroreri ni tondu wa ndagika icio ciaku watuhe na ni njui ni waigua maundu na ni guteithika koguo Ngai akurathime nginya tukonana hindu ingi. Bye bye. Yediare wa mbare cianyu na wendo ari wa mbare citũ na nĩkĩo ndũ gĩatũrutire kwanyu gĩkũhotha moko-inĩ makwa nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ na tondũ Mũrungu nĩathũire ndigano tũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ na tondũ Mũrungu nĩathũire ndigano tũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ niĩ njĩtagwo Rose Praiser tucemanie nawe thaa 7. God bless you. I'm God
favorite material. Wow. God bless you. Amen. Wewe. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.